Ngumu ya maisha ndio yapo saa hizi. Maisha ni magumu hasa kwa vijana ambao hawana ajira, ambao pia hawana mshahara, ni ngumu sana. Lakini kile tunaomba serikali ni kwamba tulitambue hili jambo ndilo jambo la muhimu sana ambalo tunaweza kulishughulikia. Let us not shelve it. Let us not put our heads down in the sand. Let us look it, confront it very specifically, and we create opportunities for such like. Muthikabu uyu ugite wagi wa mawira ni cungireire bari wongerereku wa ciiko cia wikinae, akiuria thirikari guikara thi na kuthondeka mitaratara iria ingebinyia thina uyu. Our governments also and our leaders to think far beyond of what just is happening. Like we have to create money, we have to create taxes and such like that, but create work, create positions and environment for working, in which young people can work and then they get some money also. That when we will get money and will generate more other activities in life. So. Mwiyendo na kwibura kithuri ni kugutumaga mwingi na atongoria mage kuona muturire wa thuthaini na kuna guoko ruciaro rure rugoka. Akiririkania atongoria bata wa kwaraniria, muthikabu munene diocese-ini ya Nairobi Philip Anyolo oritie atongoria ya kugia na njira cia kwaraniria na niguo kwethera kibonia mathina maria makoretwo makigumira muingi bururi-ini. Ngiribotera Inoro TV de kanitha-ini wa Gatoreki wa Consolata Shrine kaunti-ini ya Nairobi, Jetago Masi wadia wa Murithi. Aniwega muno Mase wadia wa Murithi. Thukuru wa kothi cia moko wa Nyeri National Polytechnic ni wanirire mieke 3,500 ya arutwo aria mangienda guthomera kuo kothi tiganite kwambiriria mweri wa kenda. Murutani munene wa thukuru uyu augite ona aria mari na ugi wa kothi tiganite indi matire certificates ona mari na mweke wa kuhe certificate thutha wa gwikithio kigeranio. Aria othe marikitie kirathi gia kanana na form 4 indi matire megwatira kothi o yothe morite gwikinyia guku na kuihuria kothi iria mangienda guthomera gutekumakania marikithie thukuru mwaka uriku. Thukuru wa kothi cia moko wa Nyeri uria ni wa kibũrũri uharĩirie monanio ma kothi iria uthomithanagia kuri arutwo a thukuru cia secondary kuma ituri-inĩ itiganĩte cia kaunti ya Nyeri. Muoroto wa monanio maya ari guthuthira arutwo na kumahe motaro hamwe na kumonia imwe kwa imwe kothi kihiri iria irutanagwo thukuru-inĩ uyu. Polytechnic ya Nyeri iri na arutwo 7,000 gukinyiria riu na irenda arutwo angi makiria ya 3,000 kuihuria mieke ya mathomo iria iri kuo gutekumakania riria mundu arikirie kirathi gia kanana kana gia form 4. Na turauga twina capacity ya ciana 11,000. Uguo mweri wa kenda turenda ciana 3,500 na no turie mundu othe urathikiriria kana mundu othe uratuona ele mundu othe urikitie form 4 na rutienda kumenya riria arikio na kuraikarite ja miaka 10 kana mundu othe urikitie class 8 na ndari kundu athiete no oke register nigetha tugakorwo tukiambiria nake mweri wa kenda. Mundu ungienda guthoma oke erute kothi iria o makanika iria o food iria ya uhoro wa urugi moke maigire thiini wa Nyeri National Polytechnic. Turi na ite 3,500 itari na andu maracihũthĩra. Thengia ya arutwo eru aria Polytechnic ino iraguciriria aria othe mari na ugi na umenyo wa kothi itiganite inde matire na maratathi ma wira na no mende ni manyititwo ugeni guku na gutire mundu urahingiririo. Turabirie kothi ingi iria turenda kuhe andu aria mena kothi no matina certificate mweri wa kenda no matu join na turauga andu aria mari na mastery skills aria moyo uhoro wa carpentry aria moyo uhoro wa mechanic aria moyo uhoro wa wiring cia ngari andu acio othe matari certificate no moke tumahe kigeranio na tumahe kigeranio tukuhota kumahe certificate ingimateithia gucaria wira. Ona yuthi aria mari mici aria marikia macukuru ni tuonaga ni magiaga challenge nene muno tondu mundu ndanahituka no thiini wa technical institutions ni gukoragwo na kindu turara courses offered na course ici nicio iteithagia arutwo acio guka magathomithio mundu akagain skills na akahota gwiteithia. Igua ndi very comfortable na ngaigua ngenete muno tondu ogwe turamonia niguo tukoretwo na trainers maratu train wega tugakorwo ithuĩ twira trainee ni turakorwo
tukiobserve uria maratwira na tukathikiriria koguo nie ni tiraigua ngenete muno tondu ni turona uria makoretwo magitwira itirathie into waste. Ayuthi moritio kuhimbiria kothi cia moko na gikiro kinene kuona ire na umithio munene muturire-ini na miaka ya mawira ya kwandikwo kana kwiyandika ni mama. Hamwe na uguo kuri na unyihu wa arutani a kothi cia moko na aria mari na uhigiriru wa kothi ici moritio guthie na mbere na kuongerera githomo niguo matuike arutani a kothi ici. Chena chitogete kia train no yote guthie kuruta mawira na kuuja na no njuge haria tuli wira wa guthomithia uhoro wa skills kana kothi cia moko tutire na arimu aiganu uguo murutwo wothe wikorwo arutite wira mwega na experience uria mujumbe ugate athie nginya Kenya School of TVET mawira macio mari kuo ona muongero wa thirikari ni irandirire mawira 1,300 na nitokwanjia process ya recruitment na turetia arimu 6,000. Ukiuma college ri turenda ukorwo ugiciria uria we ungiyandika wambiririe wira waku wambe wiyandike we mwenyewe ucoke wandike andu aria angi. Thengia wa monanio ma kothi iria irathomithanio Polytechnic-ini ya Nyeri kurari na muthako wa volleyball uria urarehete makiria ya timu 40 na muoroto wa kuguciriria andu ethi makiria. Thengia wa githomo andu ethi meritwo no macangarire nginya mithako-ini na magacirithie miturire yao. Competition ino turenderea nayo ni ya rita ria keri etagwo TVET volleyball tournament. Ino ni edition 2 twamiambiririe ni undu wa kugeria kwirethera ciana ici nini bata wa uko ikiingira TVET-ini na nigetha bururi witu ukure. Ngenda kuga timu ino ni ukitwo kuma kuraihu muno tournament ino ni ukite kuma kuraihu muno ina timu cia kuma Homa Bay cia kuma Nairobi cia kuma Meru na ina timu toto timu kindu 46 na koguo ni mubira munene gutigwiciria kuri mubira wa thako uko Nyeri wa timu 46 na koguo no tucokerie Ngai ngatho ni undu wa mubira uyu na ngagwa ndina timu nyingi to timu ici cia ciana ona ni ndete nginya timu icio nene na muno makiria ngakiuria andu amai no hoti wa ukochi ciana manyitane na ithuĩ thĩinĩ wa coach. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nega muno Mwangi wa Maina ni undu wa riboti iyo yaku. Riboti yaku ni yatutirihira mohoro maitu na njira nguhi maithaa riri ria thaa 3 uone kwa mohoro mangi na njira nguhi kumamukira wona cihanda thaa 5 cia rucine. Gaka ni kahinda ga tabarira ya kimuri ndekia maitho mundu ngendrona mundu gwitwo Mike Jenga ari standby nigetha ndimutigire kamuti wiro ni wa kamuti mundu gwitwo Jenga ne diganiro ko kanengererio ucio ngi akanengerero ucio ngi mugikinya hwaini ri rire ni weyo umenye kuri o mari negero ma amatemo kuri manegero a hwaini na maundu mangi magitiganite ara isko hana atia gutika nae yes weekend yaku weekend ni koretwo ihoreru muno tuikorwo twikirorera maundu ni hingo turagithie na mbere na kuona kwaririria budget hwaini turamiaririirie muno haha thiini wa tabarira ya kiririmbi no muthi no tuguthie na mbere na kurania meri matatu ririkane finance bill nayo muthenya wa rucio nyingi nigakorwo nyingi gitemanio ringi kuria cikaro cia bunge na njitikiria njure hanini ndigwa ninge bururi no ureharia kunyita matereba maingi muno makuma maburi ma nanja weekend ino yukite bururi naguo ni guko na safari rally in fact irajia kuma mweri ikwaje kuma Thursday kugo tuko kuria Naivasha Thursday matereba mothe magakorwo haria handu hetagwo Safari Center haria Naivasha nomba koroma kiria mareta meet and greet matereva kugo ngenda guka kumenyana na dereva waku ngenda guka kumenyana ko sign autograph makoro haria handu hegwitwo Safari Center ni gwikara gikuragia cire cigie meharia macio tondu sports tourism ni kindu kingirehera andu kana bururi ubeca nyingi muno asante sana ngatho nyingi muno na karibu sana mwiroreri witu rucini rwa muthe thiini wa tabarira ya kimuri ni ceceni ya Inooro TV ni matanya makwa taria hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo tago Michael Jenga o muthenya njugaga ni thayo na ikukiugaga ati thegere igiri itira magone mwatu jamba ya wira kiugete kana dikuone jamba ya wira ona mundu turendite gutuma ni mundu gwitwo Simon Kibe tumurie wathire ku not njera no rure no agiragithiri ugo njera ini citu aroe kana wikuo acoke arore thiini wo thunduri
aikuru kiugoro kana mwena wa ngeci wa muriuki kuria gathirio to gatheri nie kindu kia makia ona aridio na gathimo na ndo ndandikire ndina kabuku by the way nigukuonia kwa ndo ite ndaigua no ndariga gwatiriri makora kono macakane mangiragikire but tugaga ona ngoko ya thubu ni homokako na kwitita wira mwega ndakiuga no ra ndironi kama maundu makuta mathie wega muno to uria Jesu na aria kure kwenda kula safari rally safari rally ni tukorwo twikuo no jukenaga seketa karia gako no okay parking ekuo gutire riu na maundu maria mati no dikitonya rinine woka waiga ngari haria safari center hena ngari courtesy buses courtesy vans cia gutwara points ciothe ugathie ukerorera ugacoka kaunduka Friday twakorwo na mundu gwitwo Thursday twakorwo na matereva matereva mothe arali nio tugakorwo nao muthenya wa Thursday kuma thaa 8 nginya thinashara kumanagia na hau giikaro riu nikiahingurwo Friday courtesy ya media na Inoro TV na FM tugakorwo twina mundu ugwitwo Alikiba akona Alikiba Friday ndakaina Cinderella riu gaka hau ine Cinderella na maria mangi Saturday naguo ni mugithi wa rally Inoro TV na Inoro FM tutekorwo ku muno akona mugithi wa rally Sunday naguo itagwo wind down na mheshimiwa Jane Kiharani oye ndeto icio na governor Susan Keka governor Susan rari kuono timu yake ni oy at least timu yake othe ni tukoretwo tukurithania nao wira hena DCC uretwo Kisilu onake no turakorwo tukirutithania wira nake koguo othe twi hamwe nao he mundu kundumite kiama wa Bethi mena wa Njoroge atio mahetu o handu ha guthinjira andu Dodofa ni moke in fact twina kindu gigwitwo vendors area ko mundu kwenda guka uthinjira Dodofa amacinire hau kiharo kiu ni kia eka 10 itungireta Dodofa igana o mundu akorota yake agathinjirwo it is very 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 possible very possible now muthenya wa Saturday twakona mundu gwitwo Samirongo twakona mundu gwitwo David Kamoko Eddie Athenge ni akorwo ho Salim Young ni omako makiringithia muthenya wa Saturday riu jumare umenye kunani tuna kam ni wakona zilizopetwa cia kama Samiro ngo makiina ri na Kamoko ri ni tukamenya riu uria tugekira icengi thekio ri ukinyita ogeni no agethio muno ni muikarigite wa Kemsa asante rongo nyakera njera ni akwendete thank you muno na arakijira tere mwethane enjoy mundu mugitari mehera nito wethana ni no mutura kigita kupia ithagumia nwe wathiite na riona tutiririga na riu ni product ene ni uru muno guthaka nayo tukukora Jeremia 29 kamwari ga 11 Jeremia 29 kamwari ga 11 rauga ndi gukorwo nie no nie nyiki njui mibango iria ndimubangeire ti ya uru ni ya wega ni mibango yate maundu manyu ni makagira thutha amen idono na makundu makirite the guy ni ati ndi gukorwo nie no nie njui nyiki njui mibango iria ndimubangeire ti ya uru ni ya wega ni mibango yate maundu manyu ni makagira thutha-ini amen asante sana muthenya umuthi turenda kurora kindu gigwitwo bururi wiha na twina muthuri ti Sharuthi Munyui karibu sana ona ringi ndiracokia message ri ni maundu haria no drasi thoma muthi ndina munyaga tondu heri turakorwo hanga gwita njamba ya wira ngahiwa gucenjia maiko njenga ngatuko tuned riu no kurekereria no riu muthi ndina munyaga I can get away with it karibu sana no agithirio ni andu akuria Kiamba odi ciothe ithano ndiathiruka gugithikiriria uria kuhana cianda Karori Mucatha Ndenderu na Kihara marakiuga ngeithanie muno reke nyongere njamba ya wira tondu ndirakimeraga na ni ndiramenya hari ari na tondu na mukeri uhoro ucio hari ni ngakiuga reke tweterere on ndikumigua gotuku ngamenya ti kurwara ekuo ngamenya twi sawa na ndaikana ndikumuone haha na ni matindiki andu ndaigure interview haha mena
muthuri ugwitwo Irungu Nyakera. It was a very good debate na nirakeniria andu aingi muno. I think andu mena mwihoko muno na ni mara hope KEMSE work tondu KEMSE gi work maundu maingi no mahuthe muno. Irikana county, one of the major functions ya county in health. Almost 98% is devolved, 78 90%. Tigo national referral hospitals. Koguo matuikite gutironeka dawa. Uci andu mamakaga muno. So tutikire guku. Karibu. Asante sana. Karibu sana. Thank you. Karibu sana. Ninge nyaradi no tutire gaine. Gwirega kuria uri kuria ni Red Army. Red Army. Na no ni tukite kimuri o hindi siasa cia. Hindi siasa itherukite. Ciatherukite. Hindi yo niguo twiriaine o haha. Niguo nawe umetie muno kuria Shapers. Bibi tutigwaga. Kuu ni na mabore ngi ni gucoka ngia ciuria kidogo. Kana amenya tiga thaburia haria. Reception. Na thaburia kero. Acha ni jojua mugi. No hindi wengi ni ndamenya uguo ngeka ngoka na mondo ndene. Riu ndakamenya ithiini. Riu ndakinya haha ndakahota ku umegambia mutweka wanja maina. Karibu sana. Ni thengio muno ni ndakena ni guka guku Inoro ngoragwo ndi mucambiki na weekend ino kuma Thursday na ni ngoretwo o matura-ini na kiama giki gitu kia Jubilee Thika Roiro Gatundu Ciere koguo nakuo kuri no horo na ngeithi titagwo wanja maina gwitu ni Gatundu ni ngoragwo ndugamirire PWDs guku Jubilee na ingikiuga ndirio muteti na mundu wendete kumenya uguo bururi urathie na mbere na ni ngukena tugiteretanga na kwirana uguo ruriri rwitu na maundu ma Mount Kenya marathie na mbere tondu ni njui athikiriria aitu aingi ni aria maragia rugeno twaragia ihoyagwo ende wanja niki kiraria kiria kingi kwanyu kuria Jubilee kuria gwitagwo Jubilee na ndakena ni kiuria kiu ti andu aingi a media maturagia niki kiraria kingi agakuria mundu kiumbe uiguaga stories kiheano na kuria nja sikiuma nene igiuga kuria Jubilee thaici na wabici citu cirio hakuhi na haha cina haria kirereshwa kiama kia Jubilee gisawa no ni kurari na maundu na haha thutha maria marakoretwo makiariririo no ingikuhihia uhoro igiuga atiriri uria gwathire na mbere kiama kia Jubilee igiuga ni ta uria tungikorwo na mwana aige ati ni arenda kuhikai murata wakwa Mike aige niwe itha wa moiretu Mike aiga niwe itha wa moiretu ahenanie na njira ya ngungo aheo rurasho rwa moiretu nginya moiretu tondu Mike kwa muhiano riu acio maraigaga ati kiama ni kiao metwire niwe ene kiama Jubilee tukimuhithira ta ngerekano ni moiretu nake aigua ati aciari kumaregire ni kuhika aciari kwania ati mareita Njoroge aca ni muciari wakwa etagwo Mwangi na moiretu araiga ona kuhika ndi kuhika kia hinya tondu ndi na kihoto na watho wakwa ga kuhika no ona ingiuga ni kuhika ni ngwicagurira mundu wa kuhika koguo njira ya ngungo ni acio mareitaga ati ni atongoria kiama magathie makera moiretu ni kuhika na moiretu ni Jubilee na nginya kumwira ni kuhika makamwira ukuhikio ni Njoroge kia hinya Njoroge tukimwita Kenya kwanza nake moiretu araigire gwa thaici ni hindi dire tayarisha wega no kai mutoi ati ndugu yakwa thaici ikoragwo na Azimio koguo maundu maria mararihagwo guku mbere ni propaganda na story citari na miri no umani ati kiama kia Jubilee kina atongoria gisawa ni uria kurari na andu mareciragia ati guthondeka political capital kana kugeria kuthondeka ritwa ni kuga ati no mahote kuhagurania kiama gukonekana inyuothe na nejo mheshimiwa Alice karibu sana ni toko tu nake kaida tari kunene ukonekana kwina amwe magithiete mwena wa Kenya kwanza no a Jubilee na mario kiama-ini na no athure na kuri angi nyingi angi matigitwo mwena uyu ungi riu Jubilee no irakiuga muthuriti murataitwo gwitwo Kioni riu haha ngaririkana karugano tworanagia kenguru mwane nao ena king'ethoi acio uraiga ni mathiete ni abunge na mathurwo na kiama kia Jubilee riu ri Mike tungiuga atiriri kiama gikoragwo kiri kia abunge kana kia amemba kiuria ni ati
kiama ungirora nginya structure ya ciama ona tiga kia Jubilee peke yake ciama ici nyingĩ Kenya kiama gikoragwo kia delegates na delegates nio matuaga matua ma guthie kana kwaga gucoka no ni tugithie haria hena watho ugete atiriri ati we ungiuka uge ati murugamo waku ni gupromote kiama kia blue kana kiama kia irigo ungikorwo we mundu utarahuthira njira ya Google kana mundu utari mutongoria wina wigiririku wagirirwo ni kuga nie ndikuhota kwaririria maundu ma kiama kia marigo ni ndehera reke thie kiama kia macungwa na maundu ta mau manekeka kwa muhiano tene muno mundu gwitwo Raila Odinga ari wa kiama na ni ukundeithia kuririkana kana ni LDP riremire Ford kuria ari mubunge ni Lang'ata no riu ni atina ni ndio gituika kibira gwekirwo by election yari NDP ni thegio koguo kuringana na watho ni ati utiri ati uguo ungirugama uge atiriri ithu turi ya Jubilee na ni twathire ku ni kuga atia watho ugete atiriri ndugikorwo we wa kiama kimwe na giki kingi mundu umwe koguo waiga we wa Jubilee no wathire uraiga uhoro wa kuria roimire kana uhoro wa kuria urathire aya ni andu marehinyiriria kuria matarendekana riu gakora makiuga ni twathire uratwira cia kuria urumire kana cia kuria urathire okoni urathire tuhe cia kuria urathire utige gutuhe cia kuria uroimi cia kuria uraumire koguo riu andu makiugaga kwina bara ni gukoretwo nginya na bara riri cia muhuhu propaganda niguo riu niwe mundu angiheana uhoro wa maheni niguo wendagia muno no mani atiriri ungienda kumenya no mutongoria wa kiama giki gitu kana ona kingi ni kuri mundu witagwo ORPP niwe uhetwo watho ni nginya ni sheria gutwira atiriri no mutongoria wa kiama giki ungimuria ungithie document-ini na record-ini ciake officials za kiama ni ta aria wagwita ta murata witu Kioni party leader ni Uhuru Kenyatta na aciangi aingi riu uguo niguo ukoretwo gukithie no maundu mau makoretwo magithio na mbere kwa muhiano twari na mucamanio wa delegates idio twina mucamanio wa delegates he matua matuirwo kwa muhiano kuingata uria mwene director of elections kanini kega na maundu mangĩ ta mau no kunyiha uhoro ngiuga kiama kia Jubilee gisawa ona hindu ndakwira turari weekend na guku icagi-ini cia Gatundu na Ruiruri andu ni marende yandikithagia gukorwo a member na no tuthiete na mbere wega kuratwira kiama ne kia Uhuru wa Kenyatta kagia Sabina ndiriga kia ito turata wathiururuka muno kiama ne kia thaici kia Uhuru wa Kenyatta kana kia Sabina kiama kia Jubilee ni kia delegates no party leader wa kiama itagwo Uhuru Kenyatta kuringana na uguo delegates bahitukirie na kuringana na uria wena watho wa kurora utongoria wa ciama uria witagwo ORPP kingi niguo tugutirihere mwena bunge igana mamu magathutha na MC igana ona korwo ni maretania Jubilee mwena no mwe wa Jubilee kana MC oro no mwe kana governor mathurirwo no mari thutha kana marugire mwena wa Kenya Kwanza kiuria kiu ungijuria ni igana ngikwira atiriri siasa ni cikoragwo nginya no uria urarugama nawe rucine no hwaini agakwira atiriri ndikwenda kuonekana mbere ya kamera tondu thiku ici ndiraigua ati waria kaundu ni uri imagwo mbeca cia gwaka bara gwaku koguo ambunge twinao no ni tuonete otoria nginya mubunge wa Unda ta Gathoni wa Mucomba aria murugamo wa kwiyumia ni arahinyiririo na kuonio tari kuigirirwo kigenyo kwina ngeitu twinao no ni urakiona rimwe ni maroe ikinya rimwe riria na thutha tondu thirikari ni no ya Kenya Kwanza mundu wina murugamo wa kuhiana tare yumia muno ni ta arokirirwo muno na ni tuonete maundu mau magiuka Jubilee no nginya riu ni ta makinyite Unda agikorwo Gathoni wa Mucomba uguo wa mugweta ndaika igire cia hituka onake no arahinyiririo no wa mwena ucio ri ni undu wa kurugama na andu ri then gugucokeria ni kuga ati ma MCA maitu mari oho na bunge ni uri ari murona makia no mararia na mari oguku andu mwashuma munyi to ndenda tuikirie niguo tukona mwashuma Alice ni ukoretwo na ni twaririirie na haha metha-ini ino uhoro wa king'uru mwana nao yes na die maoni maku tukirikiria ambe juge die kirwa Jubilee na ndemiarie ni andaigwa wajakeria ngamuiguira tha reke ngwire
Jubilee ndikeurie ekorire hau atia tondu ndungi support ni andu no rugamwo nawe ni andu miaka 10 no matreatagita trash ndungituika we niwe munene wa kiama na murathi mugetana na ha interviews mukaigo piki ponke we niwe wena tigiti kura naye watiga hao kamera o kuria murithie ni hanyu Jubilee my friend reke gwina na twaragie ma let us be truthful men koro gutina milioni igana ria 35 fegi cia political parties fund ndiwisia ni kugina haro nyingi uguo. That is number 1. Number 2, koro gutire na arrangement ya president na Raila Odinga etagwo Azimio gutigire na haro icio rona koro ni kiama gia kawaida gitari na arrangement icio tondu riu niguo president mahote gukome na thino wa Azimio no maga kona kiama arrangement ire ekirirwo no maga kona certificate ira mutwara kundu ku otherwise he'll ndangihota kurugama thini wa murugamo ucio. Number 2, hena tupia mundu anyumba rwathakana milioni 135 for every year for the next 5 years. Bejo nini nikavati ne bia ne totiga gutinda tugitwara nogu ni ndaimire ku ndikia magita na mbeca gitagwo farmers riria manyumire tigiti 2021 ndimariririe 8 years ukigarudi mashambani 8 years na nikukuonia kinya ria da design na gitwara maratathi mako kwa register political parties kiugitie na bia but we are saying totiga gutinda tukimark time hata hold maundu ma bururi ni maingi drama ici cia Jubilee na itirateithia mundu ironeka tari back and forth tari kundu irokira. Let people move mahote kwariria andu ao tutigo tinda tugithiuruka. Let people talk about issues tondu maundu ni maingiru. Kiama kia Jubilee ni gietegire na mufuto na ti mufuto bell bottom ni tight no ndugathake na mundu retega na mufuto na ni tight ti ati ni mufuto mwali wake uri ekirite ukagwa ukagwa rwagu ni kuria mundu ni ati akurathie and ask yourself, even the party leader, His Excellency the President, ekorage wika, where are his friends? Aikoro ni mwega view na ni mene aratongoria nduri. You start by the people ale magunu uko maguthiurukirie muokete now the journey. Look at William Samoei Ruto na dirego dikire wa UDA, but the truth is ni ararugama na andu ake. Ya niona daimo wena na diraturo tondu ndirona atiriri murigo ne ikio hau uri ongi ne ikio hau Dennis Itumbi ne ikio hau. That's what you do with your friends so that they stand with you. No gikorowe maundu mothe jai kubire no andu eri atatu na family cia kure. How do you expect people to follow you? You don't show leadership na drona ni utongoria. There is a problem. Kugoda mutike Jubilee dikeurie niki kiratuma makorome baika ati ona mathi no methiria gaucho na andu aria angeti nio mathirukirie munene wa bũrũri, former president of the Republic of Kenya. Number 2, succession ya Mũgĩkũyũ ni igaga kuma muthenya wa mbere riria twari na Mativa Kibaki andu matiendaga kumuona mamwita general Kiguya Kibaki turagathiriria tha ici mativeherera for whatever reason makihugura uguo makiuga Kibaki niwe makimucokereria maria uru wake kuma hindi yo. Uhuru tried him in 2002 andu matiendaga kuona Uhuru 2002 makimwera tutikwenda maundu macio. Uhuru ni muge ikaraja 10 years agieterera Kibaki arikie watho. Muthenya uria Kibaki heririo uguo andu mehugura uguo maigire Uhuru Muigai Kenyatta, Uhuru arokire araregera ho aragiria succession keige. Riu maundu ma orona ni tondu kuragire na confusion. Mũgĩkũyũ ni agirehuguria na ni agiracokire kunyita mundu wake na mwambatirie. That is where the problem is. Like andu na nikioroni andu mamukararia marathi marethere na marauga riu ri ona ramidere yago na tikuga ati ramidere yago. The truth is ni kurakara makauga ati riri we would have wanted to take charge of our destiny. You have not done it. Na ole twariria haha matinaga yokana marathi ri othe kwi William Ruto. In 5 years time ni ukona nigio kiundu kingi ona aria meho maria ndatura makiuga maundu maingi magiciragia nio mena andu mamenye Mũgĩkũyũ ni akinyete level ingi njuru muno ona gukira mbere ni arakurumirira kinya wewe mutongoria wina indo ciaku no ciaritwo utongoria-ini mageka maundu mo. And I think that is what we need to discuss. Urumwe wa Mũgĩkũyũ ri uguthie na mbere gu sustain atia andu aria me in leadership na ndake na Alice ni arokari. What are you doing to ensure you work with the people? Don't walk ndugathie mbere muno kumakira ndugatigwo muno matuike nio maragutongoria. How are you working with the people? Dera tuikirie ohanini mheshimiwa Alice ni akinyite eguko na ndona agithigiria giti haria ari tondu he point imwe ndona iyo ni ekwenda wikia mbuthi kugo ketuikirie ohanini tucoke kaida gatari kunene ni tabarira ya Kimuri ndungigwa maundu maku makundu kugitiga haha Kimuri University tuikirie.
From the slums of Lagos Island, we bring you the story of a young lottery operator, Dio, and his girlfriend, Halima, who find themselves in the hands of a gangster, Innocent. Innocent wants to reap where he did not sow. I expect my money 2 weeks. Dio has to find a way to escape from the deadly wrath of Innocent and at the same time save his relationship with Halima. You dey use your brain. You dey hear wetin dey talk. You use your brain at all. That's the way you talk. It makes sense. What's that for you? What's that for you? Watch this action-packed Nollywood movie Out of Luck only on viewsasa.com or dial *487*3#. Adenocarcinoma ni muthemba wa cancer kaigi yumanaga na kiga kiria kana cell area cancer yumite ikyo tindaga ukiaria horo wa run bill kai gutari maundu mangi mabata tungiaririria tiga ma run bill hindi ciothe ni run bill the system ina mai nayo irenda tumai tuthimirito muno magitika twi mai matimiringa iumia igia injuries. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magikiro kia iguru. Edito ria muhigireire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo uhonokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Ndio ujenge mzinga lazima uhitaji mbao. Mbao ndio main raw material. Ya pili lazima uhitaji misumari. Ya tatu unahitaji glue, ile gundi ya kushikanisha mbao yenyewe. Unahitaji pia wire ama ni wire ile ya kutengeneza zile frames za ndani. Unataka pia wax, unahitaji pia mabati special, na unataka pia what we call shoe tacks na screws pia. Ni gatho nyingi muno ni guthi na mbere inyuothe murathi na mbere na gutwandikira rucini ro muthe ndona mundu roga Kimuria. I fully support and stand by that man called Munyui Ideas. He speaks the whole truth but truth and nothing but the truth. Ni mundu wito Laban Oshoginake nyigale we na contrary opinion. Akauga haijenga. Munyui is not honest. We are many of us who are still with Jubilee. Good morning, Kimuria. Ask the Jubilee lady to tell us, to tell us when we Jubilee members are recruiting, and is there a Jubilee delegate register? Na sio the nenyige. Asanti na ndu ingine maracokia ngatho muno ati jaba ya wira ni acoka na urauga wow Kimuri riu giatuika complete jaba ya wira ni ehithuria ona ndurona ngirona mwachi matando le mwana wako ndara wajethete mwachi karibu sana. Asante geithia erori thank you muno asante sana na ndake na gucoka university tukwenda tukae tugicokaga nigetha tukaragia mukanjuria kuria nduire na nikuria jamba ya wira kuria atuire neja dana jetha asa dana ona dana hurira thimu iria huragira ndinamenya tai turamenanire no ni ndakena ni kumwona ndakena na ende gukuona na ndakena ni gukora wanja guku karibu na murata wakwa long time friend no ajiraga na no ndakwiraga na mwiririo haha na ndamwiririo haha o haha university ni no na nguraga tukanorwo na nituthikagiririo muno tondu ni thia gucera kundu kungi ngerwo ni nyonekanaga guku university ni
kũrĩa ndacokia ngatho nĩ kũheo another opportunity tũkorwo tũikarĩte haha tũgĩtereta na gũtirĩ ũru tũrĩ okuo wega maũndũ no marathiĩ wega nĩ kũritũ niĩ nyambagĩrĩria kuga nĩ kũritũ no nĩ gũkũhũtha hĩndĩ ĩrĩa ũraigua ta ĩkũritũhĩte mũno at the end of the tunnel hatiaga gũtherio kuonekana so it shall be well na ndĩraigua ũguo ndorete kamera it shall be well even the feeling shall be well na ndĩramenya maũndũ nĩ maritũhĩte mũno ona kũrĩa matũũra-inĩ ta kũrĩa ndũgamagĩrĩra Thika mũndũ gwĩtwo Mũnyui nĩ nyendaga ngera andũ makinya maratũkinyĩte ta rĩu nĩ ngwenda kwĩra andũ Njenga for the last time twĩraganĩte nawe haha ndathiaga kũheana bursary and ndaciheanire wega mũno but that was the only money twahetwo CDF-inĩ and you can imagine mwaka ũrathira in 2 weeks or 1 week in 2 weeks nĩguo mweri wa wetandatũ gũkorwo ũgĩthira nĩguo ĩtagwo financial year ĩgũkorwo ĩgĩũka to an end na kwagĩrĩirwo gũkorwo mbeca citũ ciothe cia bursary tũhetwo because the year is ending but I want to tell you na gũconfirmĩra andũ mbeca no iria twaheanire cia bursary gũtiraĩ na mbeca na rĩrĩa andũ maraigua gũkĩrwo gũtirĩ na mbeca maybe people think it's a lie gũtiraĩ na mbeca tondũ ithuĩ nĩthuĩ tũkoragwo gũkũ mbunge tũgĩcigaya cigũthiĩ kũ na ũngĩona mũgai ndarĩ ũguo nĩguo kũhiana ũngĩona mũgai wa kũgaĩra andũ ndarĩ ũguo nĩguo kũhiana no ngacoka ngona na nĩguo ngwambĩrĩria na kwĩra andũ I know kũrarĩ na debate nene mũno and it is still there tondũ kuma mũthenya wa rũciũ tũgathiĩ na mbere na finance bill ngwĩre tũtangĩrekire ũguo Mike njamba ya wĩra let me tell you tũtangĩrekire ũguo gũtirĩ harĩa tũrarĩ hararĩ horu mũno ũguo thirikari nĩ haru it is thirikari ndĩharaga nĩ kũrĩa gũtarĩ na mbeca na no nĩ cikuonekana rĩu nĩ kuma Kenya Kwanza ĩyo ya wathani ĩno nĩyo gũkorwo mwaka witũ wa mbere ĩno nĩyo budget itũ ya mbere mwetaga maintain kama mwetaga ate na nĩkĩo ronire nĩyo finance itũ ya mbere nĩ kuonania William Ruto rĩu maũndũ make mothe ararĩkagĩrĩria mararĩ ma administration ya Uhuru wa Kenyatta rĩu nĩ hĩndĩ rĩu kwambĩrĩria maũndũ make na nĩ ũronire nginya budget ya thomo gũtirĩ barabara ona ĩmwe ĩgũthondekwo njerũ tiga iria ciothe cia store iria ciothe ciarũgamire kĩhũthĩro gitũ iria ciothe ciarũgamire because no nginya twambe tũrĩkie barabara icio tũngĩambĩrĩria ingĩ njerũ rĩu nyingĩ tũgũkorwo tũkĩĩkĩra mathĩna-inĩ maingĩ tuonire andũ arĩa macontractor mothe marĩa marĩ kuo marũgamire na makĩthiĩ na matiarũgamire na ũru ũngĩkorwo ndũrarĩhwo ndũngĩthiĩ na mbere ũkĩruta wĩra ona nĩ ũrenda kũrĩha andũ acio mararuta wĩra ũcio nĩ ũrenda kũrĩha macini icio cithondekaga barabara nĩkĩo watho wa mbere ũrĩa tũrahĩtũkio na twahĩtũkia birioni icio na cirarĩ nyingĩ cia barabara 300 ciothe cigũkorwo cigĩthiĩ gũthondeka barabara cia mau iria ciothe stored all the stored project nĩcio cirekĩrirwo mbeca nĩ kuona tũkwamba kũrĩkia maũndũ marĩa mothe ma administration ya Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩgetha William Ruto akorwo akĩambĩrĩria nake kĩrĩa angĩkorwo akĩenda gũthiĩ na mbere apart from now the housing which was still there even Uhuru Kenyatta's time it was still there nĩ kuonania tũgũthiĩ na mbere na nginya tũmenye to make sure gũtirĩ tũtinatiga white elephant nĩ hĩndĩ ya mũtigaga project yambĩrĩirio ũkamĩtiga hau yeng'ethetie ĩtagũ serve the purpose ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩserve so it is good rĩmwe tũgoka haha na tũkaria wega na tũikarĩte haha nĩndĩrona Mũnyui akĩhũra wanja kana makĩaria ũhoro wa Jubilee ndĩrenda kuga mũthenya wa ũmũthĩ Jubilee nĩ kwĩta kamũcemanio na thutha wa hema na to ũru mathi makaiguane nĩgetha kĩama kĩao mamenye ũrĩa magũgĩtwarithia but as we speak right now tũtingĩmenya kana mũnene wa kĩama nĩ former president kana nĩ Sabina Wachege tondũ ũũ nĩ athiaga igoti-inĩ rĩmwe ũmũthĩ tũkaigua nĩwe ũyũ ũngĩ agathiĩ rũciũ tũkaigua nĩwe ũyũ agathiĩ rũciũ tũkaigua makorwo maikarĩte ũguo na njoke na arĩa angĩ ngona biũ nĩ maraiga me mwena ũyũ na ti ũru reke ngwĩre ndaigua mũkiuga atĩ wa Mũcomba nĩ arorio no ũguo gwitũ gwa kĩama gitũ mũndũ wothe gũtirĩ mũndũ ũmũrĩte ndĩnyona mũndũ ũmwe arũgame handũ mũtirakũrĩrwo maitho aca tũrĩkananĩtie nake akiuga no na ndĩraiga yes na maica marathiĩ na mbere so that is democracy mũcemanio wa gĩthũngũri mũtiratwarĩte mũkamũrumi no reke ngwĩre twavotire we voted on Wednesday the meeting was on Saturday ndigwĩciria president asa ndigwĩciria tũkinyanĩtie hau andũ a fresher these farmers had invited the president even earlier na korwo nĩraiguire even how the president spoke even herself ũrĩa araigire othe mararagĩrĩria arĩmi a iria
kundu gwitagwo githunguri na Kenya yothe handu haruma na niko ndegate everybody is ungikano na mundu wothe njiraga andu kuria bunge ungikano na MCA wothe kana wone MP wothe na munyui haha ni akunjira ona munyui ni oi heka undu ka waji gwekire agikira munyui akiingira bunge njuga ungikano na mundu wothe wi bunge heka wara arakiririe arakira ari angi twarugamite nao heka wa ungikano ndukana huthie mundu no mukumwona uingirite bunge heka wara arahuthirire arakiria ari angi othe marariho kana nika wara gaki kana gaki no heka wara arahuthirire arakiria andu aya angi so ungikano na andu aya othe mekuria everybody is entitled to their opinion na ingiona dina opinion na nikiguge kwiragwo ni kundu ti kundu gwa guthoma ni kundu gwa guteta uthiaga we ukarugama na musimamo waku na ni ngarugama wako na wona ndokira ndiukagira ngaiga tu I support ni juga why do I support taru ngejuria ni ndiregire I support wa mbere ni nugamirire kindu gitagwo social protection kora gwitagwo National Assembly na nugamirire ni menyaga mbeca cia andu akuru kara ni heane ni menyaga mbeca cia street children ni menyaga ciana cia cia mbeca cia ciana ici children's home ni menyaga cia people with disability kana ni mahetwo mbeca and I want to tell you matihetwo mbeca from January cash transfer direko meaning there is no money so ngirira ndirahitukagia finance bill ndaiga atiri ni thina mbere na gutinio igoti na ni njitikirite na ni tugithi kwariria andu o Mike na ni ngukwira na ndiratinda ngicokera uraigua andu maraigaga niroka kuhinyiriria andu niroka na tiandike wira ona ndiramenya marahinyagiririo ha matirahinyagiririo ni ithu turahinyiririo na tutirega ni turahinyo ni ithu turatinio igoti na ni njitikirite mushara waku ni munene mwacu ni munene munya munene ora mundu ari ho ngirita munya munene ona ndikarete ha ugakiona mundu ajira right now ona ndathite cukuru wone ndeka ka ndatuma musara ni munene ndira na mwitu turatonya thina finance bill kinya magana mugwanja ti musara munene bethe cheku ni cigana 1.5 asa ni mugwanja ni ngiri mugwanja ngiri magana mugwanja 1.5 tondu ni gross asa ni ngiri mbeca iria cingiraga account ni yakwa kan ni ngiri magana mugwanja na ni mbeca njega ngaiga atiriri ndenda gutinio nigetha mundu ungi akorwo akibenefit ndenda gutinio nigetha ndawa tondu ni ndamenya thibitari citiri na ndawa munyu inonete county government matirakoretwo mbeca matumirwo for 3 months tondu gutirai na mbeca tukaigagirira kandi ciothe metha iguru tukaiga ati igoti riri riroka atiriri wa mbere tunyihanyihie mathiri wa kere tuhote gwika maundu mangi tutarahotaga gwika ni ngukena muno riria ngwigua atiriri riria ngwigua aciari aitu no menya makinyite miaka 70 mbeca ici cikorwo ciukite mathi makagure ndawa at that level uiguaga muciari ingi ena high blood pressure he ungi wina murimu wa sukari he ungi maitho ni marenda guiteithia so this money goes really to no chakora pe don't ratinyo ngiri komitu na magana matano which is okay ni okay tondu na ni reke ngure responsibility yakwa ndakwira tiri na ndiuga nikio ndiraheo mbeca icio ni undu wa wira uria ndutaga munyui and you know it is true 1 minute I'm in the constituency the other minute I'm doing registration the other minute I have taken my committee to tugathondeke mawatho maria magukorwo magithi na mbere na bunge ni kuno ni ukona mbeca icio ni njega na ndiraiga nyongerero wengi ndaiga ndirakuri cikiheana uguo na ni njega cia gutungatira andu all what I'm saying ni atireke turihe magoti nigetha tuhote guthondeka taru ndio ni atiriri education ni wika turakorire kindu gitagwo JSS Junior Secondary School Arabia grade 7 ni rari na hiccup tondu gutirai na arimu aguthi guthomithia Junior Secondary School ni nyenda kwaria manu ni korona constituency yakwa kathika kora arimu acho eri ugakora class 6 irathomithio wega na class 8 irathomithio wega gukira junior tondu na matiri marathi go train because there is no money in this budget ino turathomire drone nginya kwina cia guthomithia riu arimu aya na ngiri 20 arimu akindu twitaga TVET ni twathi kuongerera na ndirakena muno tondu ni ngwambiria TVET ingi TVET ikorwo ya bata kure matura ai andu matarathi university magathi TVET yakwa ya thika ikoragwo national ireta Thika Technical andu ingi mathomeire Thika Technical nginya mweshimu wa Kaboko abana mahetokeire ku rutete andu nene so kona it is national pole ka TVET ya Thika Technical
Nĩ ndenda kwambĩrĩria ngĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩganjo nĩgetha rĩu nyambe njĩke Karibaribi rĩu Karibaribi hasa Karibaribi ĩ mwena wa Mĩrĩhi ĩ mwena wa township Kĩganjo kũndũ gwĩtagwo Kameno nĩgetha nĩ ndĩronire mbeca nĩ cirekirio kũu training more TVET instructors and as well as constructing mini TVET. Why? The population of our student, koni rora ciana iria cirakurirwo cieka cigwika form 4, the population is usually 1 point. No ngiona iria cithia university, very few. So the more the TVET, the better. And our children, now if we can localize them, magatiga guthi kuraihu, magathomagira na maheo kinya arimu akumathomithia. So when I looked at the budget when it was being read, ni mundu gwita ndungu na ndimucokeria ngatho ndi maiga ni ndaihu muno ni ala mathaa maingĩ ni professor no hurry explaining slowly after and this time it was very detailed kono amionire mundu gwito wakiri it was very detailed at the one vote ne kugatiriri message cirathi hana vote ino wona amithoma aramitwaraga igakinya mashinani ndaramitiga hanging atene ndaheana arimu ndamahe tondu marakuire the biggest chunk of our budget. By the way, marakuire 630 billion. 630 billion. Now akimethoma ndanaiga 630 billion is going to education, no. Araigire 630 it is going akaiga TVET akaiga basic education akaiga agasitwarithia agakinya mwiso nyige koya vote ile gitwe ndronire munyu nyige koya yenge agatwara nginya mwisho and I am telling you it shall be well. There are camera giraga Kenyans, it will be well. No nyende kuigua wanja ukirorera kindu giki gigwitwo budget na muno nginya tukimenyithania rucio ne njwe mwebunge mukiadiria undu wigi finance bill. Okay, pengere kwa kipengere nigetha andu maka understand agi itiboragwo igokwega votero second reading uratwa ira ritu akiuga no na yes riu muthenya wa rucio ni committee yothe ritu ikarethi one after the other na magana matandatu ina vipengere is it 6 something 80 something 80 something 83 or something tugathi one after the other items kwa hata ukoloni rucio noke hi ni rucio ona ndiona tari rucio noke na Friday na Thursday yes okay. Because we will be going one after the other one and there are amendments by the committee and there are amendments by now private us members hadu ugenda kuigwa ni urenda gucenjia riu tukadebate riu hagathomo uria hiana chairman wa finance bill akaiga kana ena amendment yake na ni diaries ngiga kana dina amendment yakwa tukaima hau nyingi tukaingire we no mutira guikiria kura igioka wanja to allocations international amendment level it will be asked kana twetikaniria so tikura no takura tondu nitwirago we say ayo ni to in that kipengere waja tutwire maoni mako igithikiriria fina budget ugo twari bugini ingiambiriria kuga Kenyans ona for the last 1-2 weeks or 3 weeks stories ya finance bill cirari iguru muno na he muthenya munene wa bururi oigire ati ni arahoya gukorwo na robust opposition koguo opposition ni taturageririe muno kuonithia a Kenya ugo thirikari ni kurathie na mbere angikorwo o mu Kenya nginya mashinani ni arabaga karia cia finance bill which I think is a good thing no tondu ni ndirafuataga miario nginya hindi ria mari bungere undu wa mbere turariganirwo ni ati abunge ario the allied to Azimio they staged a walkout mokirire na makianjia kuina nyimbo kiuria gia kere ni ati ona tukiaragia cia finance bill ni kwari na research ciekagwo 90% of a Kenya maigire ati matira support uhoro wa finance bill riu uri muheshimiwa ona aheshimiwa aria ngi mari riu tabunge makihetukia bill iyo ithui andu amwe na wa opposition tweroragira tukuria atiriri mara support murugamo wa executive kana murugamo wao mundu kiumbe kiu nikio kiari kiuria kia mbere kiuria gia kere ni riri uhoro ucio wa kugaga besa tutiakorire besa ni twakorire besa ciekire ciathire cikurukire kiuria thirikari ikoragwo ikirogota besa o muthenya kune kumino no ko thaa ici ni ngugura soda hari ona taxi yoyo
koguo kuma hindi ria makorire gutariri haria marariganirwo ni gutwira atiriri tondu ntwakorire tutari no ni twakingirire na tukiuga ni tuguthondeka maundu iria marogotire nie ni ndiratigirwo na kiuria kinene muno ndathikiriria uhoro wa budget as an opposition person na nginya kwirorera o tuhetwo uhoro ucio wothe wa mbeca ri ndiraigua Kenya Kwanza magitwira how to stop wastage. He mundu witagwo David D uria ukoragwo ki advice president maundu ma economy na maundu mothe marahutania na mbeca athiaga Twitter akaiga there is a lot of wastage, gutire na mbeca cia kuhe mwananchi wa kawaida subsidy niguo mutu wa ngima ukethi no kwina mbeca cia kuwestwo. Ni urona kwina paradox na nikio urona ginya andu magikenio muno ni uhoro witu wa opposition ukaigua mheshimiwa hahana niwe chair lead wa social presentation yakiuga atiriri kuma January andu aya makoragwo mahinyiririkite matire maheo kindu agikorwo ithwe andu aria tungihota kwigurira mutu wa ngima ni turahinyiririka ni beire ya andu acio vulnerable andu acio akuru andu acio marabatara gukorwo na kindu ta dawa na nyongerere ati budget ino mbeca cia social protection ciratinirio na bilioni 1.3 koguo mbeca iria ciaheanitwo mwaka ucio rathirire na ici ni ciraredinie ukeyuria atiriri ikakurathi atia mwena uyu ni turaiga ati twi bottom up turenda andu aya thi makene hanini ugathikiriria miario ta ya president akaiga atiriri nie ni ndiraigua hinyiririkite muno na andu vulnerable maririhagwo nigite andu vulnerable elderly maririhagwo social protection mbere ya misara ya thirikari moigwite akiuga na ningi ukona mbeca iria ciraheanirwo ni budget ino ni cia tinio na 1.3 billion na ningi ukaigua matiahetwo kuma January. You are as strong as your weakest link. Ugenda andu mamenye uguo uhiana nginya bururi waku roraga uguo mara treat andu aya megukuthi aiko mundu wetereire ngiri igiri kugura dawa Piriton kana kugura musere darani ni thirikari yake no wiyurie muno atiriri turaririria uhoro wa mabara no hahe mundu urararira na ungirora nginya maundu mau ma thafuria to ni tukugwetetere na nitukoretwo tukienjoy nginya ni uhoro wa thafuria no macinani andu ni marakenai thafuria wona njikirite thafuria to nani ni njikiraga ai ndikoragwo ya show off kana guthondeka play atiriu ni ndoka guthugutha he kindu gitagwo symbolism no ngirora community tu ya Gikuyu kindu twendete muno ni ngerekano ona guka witu magituhe story maigaga tene muno kwari na wakafuku no wakafuku wala aronio tari mundu mjanja riu thafuria ndikoragwo ikimina atiriri ndikoragwo ikimina ati twina gikeno muno gwikira thafuria muno tukoragwo tukiuga atiriri basics first ati mwena uyu kwina mundu utari uranyita ngiri cia keigire kuma hindiria na tutwe cigokari no ndikiriria muno njugi atiriri Mukenya bado ni araga confidence na nikio raigwa 90% maigire matira support finance bill niwe niki wajirira atiriri ati there is hope rucio ni tugakena rucio ni tukagwakira nyumba ona Jesu no atwirie ni agatwakira nyumba bado twathie matwini no ya guku thi turerwo tukagwakira nyumba no ningi bado nturerwo atiriri mutunduragwa bei na waga kune kiria urajiriire gia thaici kia mutu wajirira nyumba ya gorofa ya maturubari riu hau niho ithwe andu a opposition na ni twarakagia na andu niho tureyuria ciuria na tondu ni ngukite ino kwanza uguo niguo ngubangite kuga undu wa mbere riu andu a Kenya Kwanza tondu mundu urabingana nao maiguaga gwithithimuko marahura ciama cia opposition ta Jubilee na niguritio ni uria wa kuhurira ni mundu wa keri kuhura no media ira minister ndiu kana ni njagiriro ni kumugweta Twitter ciake ciothe cirari kugutha one of the major media stations ndiu kana no ndimigwete niwe niki tondu ni mararehire story ne ya kuga uhoro wa maguta makuruga uguo mayetwo na media station yo bado ni rarehire story ya corruption NHIF iyo niwe rari iguru ira utuku Akenya othe ni mareroreire ungikona thirikari ira gutha ciama cia uregani na makanjiriria na Jubilee to nikio kiama kia Mount Kenya tukaguthwo tugatura tugaga igotini na ningi maingirire maguthe media metagwo for the state ni Mike mena Derito nio matwiraga mawoni akane kamero akamone waigwa mukigutha mwena wa uregani na makigutha media riu Mukenya agaikaraga akimenyaga ati twi weru-ini na mundu uria wa gutetera ni opposition voice of the voiceless na media na riu aya tondu matirenda kwiroma ati andu mararigura makira nyumba matarite sapa nikire riu nikio marenda kugutha andu acio eri tondu nio mwihoko wa mwananchi gukuthi
na jenga nene tulioria wanja atiriri Mugikuyu oe nyongo maraga gwikira nyongo ni kihando ha thaburia no kiunitio ni gukinjo ona munyu taretie ri akara taretie no munyu na kende areke mwakine gukuhe give me 1 minute just to answer wanja eto tirigire tukaragia mahani hatu university ni chararuko I first want to correct her wakinya besa cia transfers the elderly drogereiro million magana matano. So it is there. It is not a deduction. Actually, it is ono koroni adu atatu area na gunegerari. It can as a ministry they can be deduction, but for the vulnerable and the money, the one that we are going to transfer, I know there is an increment, and I know as we correct the finance bill, the money increases. We are still going to get more money. Tutirara kumanegera ati to gotire na besa. My dearest, when we are seated here, I want to tell you, it is true we correct money, but the money we go to pay back debts. There is money, but the matter to be very honest, we used to try area matisia sato to tiradura na rusio, wotire idurano sigakoro rusio, turaria area yama. Twakora madire maigi, besa isi siro de siraba koyo, tukaba gotuma besa sia madire todo maturity ya rules. And I know you know that, Munyui. Then the rest of the retro money, the rest of the retro money, even the CDF itself, and CDF, because there is not that money that you can give. What you don't have, you can't give. Wana kwero kuna wastage, wana kwero kuna corruption. If I am corrupt, I want to be told exactly what is this I have done. Actually, me, I am the one who is saying, thirikari ino ya William Ruto, tukinyuo pio, nie dira rugamire bunge na dira rugama gwakwa thika. Ndreiga if it is me, gutire us, ritare twakinya kura gwita bunge. I be the minister, I be the MP, I be the PS. Mundu wothe ukunyitwo na kashfa. Seriously yonekane ni kashfa na nuwe urite. Beba mzigo yako mwenyewe, pereko kotini, answer. If you have to move this nation to the next level. Nikuwa tutigikara haha atitwareria ati nitogo condone because you are a member of Kenya Kwanza ulie besa cia muingi isitwe na thina wa kurogota. But it is good to know ati kuringana na besa iria na mathina maria turakorire Kenya. If we say it is not there, it is there, and we found not tutura haha. Why? Tikuga ati kuma hindi ya Kenya Kwanza igirire gutiri kaundu na kamwe ikite. I can tell you when I'm seated here ni heanite basari. I can tell you when I am here he farafara rathondekirwo kiganjo ni rarika. I can tell you when I'm here na ni joni murathi kura he matiga murona magithondeka farafara isi cia kuingira kura mature-ini onoko ti ciara mi besa stiri ciracoka na he kumwe besa iri wona ciara goto imo wona ciaganio mathire he imo muranengero no thi wa na mbere ni uroneka na ugithi na mbere. Even there are some markets that are being built right now kurigana na besa ura ciroka no citiukite kurigana na ura tungienda atiriri thirikari ina besa nyingi cia kuigana tore ingene watiriri negero besa cia kusa cia CDF thigathondeke irathi na laboratories cia junior secondary school cithie na mbere. There are some things that are there. Ugo tikuga atiri opposition ndikarute wira wao marute wira wao na makaheaga raia na tutigathi na mbere na percentage nie ngeigira opinion poll twaturaga tutayaga ati 39% na ria twarugama na Munyu na ni opinion poll yekagirwo negekirwo ngathiti kinyoka igukirwo riu giti giki kia arisiri iona giti giki maigananite ha ni opinion poll na ni genuine. But when the vote was cast, I got 62%. Igeruto thate gigira 62% because opinion poll ekagwo ni mundu urenda gwika na outcome yake uri arenda ikorwo hiana the outcome. Ona Kenya Kwanza eno thirikari ni at no given time was it winning yaturite na guku thutha gutiri kundu ya sindaga. But I know nima ni kuritu ndu yona gwakwa nyumba ona gwakwa ni jejetie budget. I want to tell you ona mithire ya utiniri gwakwa ne atini ni ndenda kuigwa muno opinion ha ya Munyui na ni drona ni joni to soka hau andu akuru ni maroria besa cia muno. How about those who have reached 70 and not registered pesa ya waze? Honorable Alice, when are they starting to register all people from for them to benefit from all people's fund bogwa kumatheka na ndonoge ororia Mike toredie andu akuru aria matari mandikwo kuheo besa makandikwo ri na tuturaga
twereirwo Danson Njoroge kuma kuria mwena wa Gesha kuma kuria kwa muthuri mwana taito gwetwo Gicini. Thank you Mike nege twikire kimuri kia view akuikirire mbuke juge atirire number 1 Kenya Kwanza na ne jugite maita maingi na netugaga ingiritwo no gathina karia karari na thirikari ya Jubilee ga communication tondu uria mareka muno ni gutuika defensive, and I think that is not the way to go. Kenya Kwanza ni kwende tuika proactive ikeraga andu mbere ya andu moritie ciuria akon ni horo wa mbeca icio cia andu akuru andu ni maheo ni gukorwo na mwaria wa thirikari uroka kari uhoro takonainie no ndungi na strategically abunge aria mari Kenya Kwanza makaheo information yo makerwo thi nayo mashinani weekend ino utigakorwo kurari ndungi weekend ino ri o waingira kanitha hari ori ingira ri handu hakuga wanja atigana na thaburia kumiruta kiongori we ari uhoro wa mbeca cia tumia tondu atumia cio meka kanitha iriku kwanza ungithie service yake iri kuri agriculture chuku makora ku andu ni maheo information iri ramakonia na njirere ramakonia na njirere yagirire na methe mundu ta Mike Jenga urahota kuthondeka strategy ya communication kana njamba ya wira amoni uria gwikagwo tondu na tukiuga mundu opposition thirikari no ya tutera miaka 5 twaterwo miaka 5 turi andu othe turi a Kenya othe gutiri mundu gutigwo na thutha miaka 5 ikiura Mike tukurirwo ni ithuothe. So the aspect of communication on the part of Kenya Kwanza is wanting, very wanting. Number 2, maundu ma urona ri taruo mothe tha ici ri my dear ni ari ha uhoro wa budget irathomiro andu matiramenya budget ri na finance bill ino rokire na Ruto ya mbere tutire tuiga finance bill kuma ria twaciarirwo andu moi finance bill niyo ya mbere no ati watho wa go tax andu kuma ria thio bill urokire na President William Ruto no igwa kinya the mom wake na ni mubunge areciria finance bill rokire na William Ruto. Where is government communication on matters of finance bill? Tondu ri mura deal na andu mena awareness ya level igi ruti 10 years ago hidi ya President Kibaki ona kono President Kibaki uratha na tha ici agi na maundu maingi muno arerwo ni andu you know agiradi na maundu maingi muno matakonaini na wira makonaini na communication. So the aspect of explaining to the people ati mitaratara ria turenda gwikari na mifango ria turekirite manifesto indiri na maundu maria tugwikira in the short term no ri medium term na short term ri ni maya mekirwo budget ini na maundu macio mothe niguo ma finance uri nitukoragwo na mutaratara witagwo finance bill ukaga mwaka ugaga mbeca cikuma na guku na tondu tutirenda gukomba muno ri nituguthii tukihinyagiriria mwena waku hakikisha ati magoti maria matonekaga ni moneka mekuo andu matarihaga tukuhota kumarehe thini wa bracket ino tuge na magoti maingi niguo twage na magoti maingi ri tutigukomba muno no turi komba tondu riu atiriri muraigire ningi ni muongerera no ningi no bado no murakomba kuo no who is explaining to the people at finally no kuriko na budget deficit na deficit no makere kombero tondu gutire any other source of money. Kuo this aspect of communication to me is what I feel. Number 2, oro finance bill kana kuria mbeca ikuma cia ku finance mitaratara ino yothe radio ri I think it is not fair na dirego go ngiholdera brief Kenya Kwanza ndungiga no aregana na mutaratara wothe tondu ndungira mundu ina nyumba yake urarihagio 10% rental income tax ati ne ruwe kuri 7.5% umwiro na no amure urenda shoke hara 10%. I think oguo turaria ri andu ni mero atiriri hema mwe turendai na hema mwe mataratukenia na tondu process ino ni rathi kwi mubunge ni ndenda ku address myself to mubunge wako ndumwira atiri ha hatirangenia wathi kuria wa interact na bill ino ri gerio ri hangi cenjio handu hariku haha na haria hangi na haria hangi against the backdrop of muthenya wa muthi oguo wajauga tungihota gu seal marima maria mbeca ihitukagira na tutige kwihenia ati corruption ndirikuo. By the way gutiri na twina guo munene ta corruption na ungiona mundu ranira corruption few ono murore muno no kona akiri ona kaundu kuguo turani atiriri niki gikikaga tugatuika tarudonie Kemsa irungu nyakera akiuga tenda iria cio yago cia mundu mwako atenda bilioni yanga cigana ri gutiri ni ri split ago kinya maita matatu mana correct. You know utuika wewe jahiki ubirire mundu umwe ni woya on at least ona gugikorwo muri atatu he mundu umwe corrupt ri uyu ungiri at least yari ni megukorwo matikire corrupt ni mekuruta wira uria wagiri na money supply na money supply tukauga atiriri ni tukwenda uhoro ha gusil kuria gu inefficiency. Number 1, inefficiency eto digitize maundu akorwo ni county government no cirogote mbeca nyingi World Bank igite county government no irogote maita mugwanja ma mbeca iri rogotaga on source revenue
own source revenue no tha ici governor the maikarite handu na thaburia ta ya wanja metereire kureherwo mbeca ni national government maitirirwo hoi makiugaga matirigite kuona na ni magono kuno because it's a provision in the constitution that no equitable share no mahakerithio with counties but we are saying hena report iraima kuri andu matakona wana muingi marauga inyuiri mbeca cianyu no ciongerereke no tha ici ngwiraga ku approve ro Mike na ni njui ni ndeto icio ku approve ro nyumba ni tokoragwo you are criminal ona mundu ra ku receive hare ndari na bata nawe ararigwo ureta bona hii iko bona hii andu ha guteithia gutware na mutaratara uria wagirire gukorwo wina nyumba Mike kugia na token gathitima mita ya thitima gwaku ugitia mita uraiga wina unit 10 urero no wona hirwo mita 3 ndio nucio ni urenge na gatagati urenge nuthu thie gikira kanu mita kuota mita cia thitima na ndungikona nyumba irari ha igoti utari na mita cia thitima. Why is the connection with thirikari no itaramenya ati andu mataramenya ati maundu ma mothe ni connected niki wathi siwa wikirwo siwa neta favor siwa kuri ukona nyumba icio irerwo urerwo weje irima ugathi kuragio muthenya no githikaga ugikama na girori irahitugana gugo. So we are saying I think the aspect of thirikari gukorwo i concerted kama maundu ina concerted way governors ni meto merwa atiriri inyu na inyu ni mugwetha mbeca cianyu na tikuga muongerere igoti ni mwethe mbeca cianyu magavana ndira turari nao haha with a lot of respect ha Naivasha 2-3 days ago president Rohige akihigura Kenya urbanization forum me hau no ni moi ati ni mago ni gwika delineation ati ni kwa ni kukorwo gugikwati confinement ya municipality confinement ya towns confinement ya cities niguo riri kundu gwa confirm status ya city ri murutire wa wira wakuo no acenjia kwani ano board ya city akoni municipality kwani ano board ya municipality not urege na ma function kure iguru ikarage namo tari maku umeroragire hau ukiga metha-ini tari maku na it's a provision in the constitution I think in article 184. Now we have a law, a statute, itago Urban Areas and Cities Act. Irauga ati wira wa manage county, a municipality no a board you handle, including kuya magoti Mike, including planning, including maundu macio magi mo the Kenya gukomba by the way for the record. That board is a body corporate. It can be sued na no isu, na no igure indo, na no ikobe mbeca. Uran mutaratara na nikiwa ni World Bank day geheana mbeca cia municipality. Body municipality of course it cannot exist without those boards. Governor igimatengerie niguo monage mbeca ciake cia World Bank no na gutire governor funding urbanization na mahure thimu ha matuire percentage ya funding ya meka urbanization no tureka forum munene muno supported by Habitat ya kuga urbanization na urbanization kure urban ku biri Mike tiga kuhenia na icio ni cigoyo shokio kure ruro tukorania atiriri what are counties doing niguo mbeca ciongerereke matekurora na iguru ta he mundu matumire kumagirira mbeca and I think those are the discussions we are going to have very seriously niguo turania atiri as patriots ona tondu siasa no igugithakuri but how do we move from this quagmire tondu iho akoni gukomba ni gukombetwo that is the truth na mbeca ni irakirihwo both foreign and domestic no menyona domestic debt nayo tojega muno tondu tuma fegi cietie na hau no ile wagia na bond wa release bond wajia kule kuheana interest ya 16%. My friend wera mundu wa kawaida wa muonia ciara tondu aligira fegi akahurwo mateke kerwo kagukuno kire na kera unigia thirikari ithu tudilagi na thirikari. So we are saying the dynamics ha Mike na riu no mhaka tukinya handu riu tunenehe tutuike the bigger person turanie bururi tukuthondeka na kuorotana kana tukuthondeka na kwirana ma na kurania atiriri kiega ni kiega kiuru ni kiuru na bunge itumarore bill yo against the backdrop we must finance expenditure ya thirikari. We must also improve on the welfare adu togo turali ohoro adu but we must also protect adu no makatu protect adu na no mahaka magoti marogoto. Now I want to see the president being very big na maundu ma corruption macio gutire kwariria in fact on other ici ndira expect ciongo cianjie kwirore ciragwo let heads roll na ndugeterere mundu aiye in fact ona kugeria kuya ndu no mahitia ke watho kohe maundu ona guici no gicirie to timenya no kugeria kuyari wetha bia ni ciora kana ni ciora niguo ikue funzo
Leke andu majie kuona thirikari no ndira condone corruption. And I think if that happens, Ruto will have won a very big fight. Ya gutuika andu nimetigera corruption. And I think Rudage huteka. Urekire na Kemsa for example, he was very spontaneous. Ukioneka ka undu uguo, gwituika kurathiri uguo, spontaneously akiheria andu na agikira andu angi. Teka tu oro hanini Njenga niguo tuthererie andu waiga rucio ni hindi mugathie riu kipengere igakwa third reading igakwa third reading okay where amendments are made Njenga niku hitu tutaurire mu mwarore witu kana ora tuthikiriria ri budget ino ni 3.679 trillion wega andu mamenye uguo revenue side ni 2.57 trillion ordinary revenue ni 347 billion no akimenya no akimenya nyamu cia andu magithomaga 42 billion thini wa grants deficit handu wega mutuire wega ni 720 billion bilioni magana mugwanja ma mirongo iri kuria ni ihoro riria which is umenye ni 4.4% of the GDP. The GDP to kinyake ni 16 ka kinyaga hau oguo dio ka ni 15 mugwetwera. So deficit down from 6.2 financial year 2022-2023. Expenditure Njenga hari national government yoko 2.3 trillion. Kwena neno iraini kurudiki umeshara ya ndoa. Adwai tikugaria bunge wa national government bunge na judiciary ka kidra urumu hasa dinaro no le tukite otwiria hana ne kimuri ni university national government mara hiyo 2.2 trillion in 2.2 in consolidated fund ne billion magana kenda might 6 education sector ikayo billion magana matandatu ma 28 turuma ithathatu made up of 32.3 billion free primary education. Yes. Na billion igana rimwe ithatu turuma kenda free day secondary school. Na county magacoka makanegerwo billion magana matatu ma 85 turuma inya. Na equitable down. Kwena gereto equitable share thini wa counties indo kurikana kwena division of revenue kwena horizontal na horizon meko thiheo 385 billion counties yo wakigweta national government thini wa expenditure yake tomo 630 billion by the way Njenga no 27.4% ya budget haya kwena GSS network kweto junior secretary ni 25.5 billion up kuma kule 15 billion nige kwena rere Njenga double allocation ya yohoro iki help iraumire kuma 15 billion to 30 billion na no wega ciana iria muno irathie thini wa university na TVET marumirira muno ritarere uhoro wigi CUPS uhoro wa muihuririe ri kwena sponsorship na kuri na uhoro wigi roni no wega marumirire kuna uhoro wigi allocate thini wa national uhoro wigi ugima wa mwiri that is 114 billion fara hiyo mheshimiwa aroiga haha ya allocate irwo 250 billion na ongoing kwena fertilizer subsidy no ameona hau bilioni 5 kwena areas ya all subsidy ani hari korokoro yiki koragwo kuhoro yiki maguta ni 25 billion na ninge Njenga kwa ituika ati thoko iria stalled irari 181 started in 2008 ni mara allocate bilioni 3 ugwa iko kwena thoko ya kwanyu na ikoro nake mubuga wanyu ni arehie thini wa budget statement hau eho kwena conditional grant 4.7 billion na counties ici no agicimenya horo igi industrial parks ici ratida ikigwetwo guku marokete 4.7 billion kwa nyuthika mwena yo kwena horo igi arutani acio agweta kwena arutani kwena mbeca grade na hamwe na TVET trainers Njenga KMTCs operational 21 na campuses maraheo 1 billion udwa wa kwandika arutani lecturers and staff riu haria ndacire Hustler Fund akinyire bilioni 10 billion mo riu gwe twamegerera oro uguo niguo andu aitu makoro makimenya uhoro wanja ati ni mwaconorire andu handu ha muikarete uguo turathoma turekire tuiria na Njenga tukagia na items andu anyu makiumururuka magithie ukayanja handu ha maikare mambirie kuga aca
ithuĩ twarũgama harĩ no na andũ makamata korwo mũrĩ thĩinĩ wa opposition rĩ Tuesday nĩ tũkamona ĩtondũ rĩu ĩno rĩu yerekeire gũthiĩ kũhetũka kwĩna amendments nĩ tũkũmena handũ ha magĩikare na thaburia nja wa mbunge rĩ matonye thĩinĩ wa mbunge thĩinĩ wa floor of the house ĩtondũ thuragwo kwena ngĩtũronio marori igũrũ rĩu tuone gũkũ mwena wa thirikari wĩ mwena ũrĩa na nyumu ya opposition mũkauga atĩrĩrĩ aca nĩguo na mũingĩ ũkauga atĩrĩrĩ andũ aya nĩ tuonire makĩaria nĩ thengio ingĩamba njuge my friend Mũnyũi atĩ andũ mareciria ĩno nĩyo finance bill ya mbere ya gwĩkĩka Kenya thanks to opposition. The amount of awareness na amount ya gũthomithia ũguo tũthomithĩtie andũ ũhoro wa finance bill ĩno ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩrio nĩkĩo ũraigua nginya Mama Mboga nĩ aragweta rĩtwa rĩu rĩa finance bill. Ũndũ wa kerĩ opposition wĩ mwena wa ũregani rĩ wĩ mwena ũyũ ũngĩ Kenya yugĩte atĩ o mũndũ ena kĩhoto gĩa ku demonstrate kana gu picket kana ku express harĩa araigua hinyĩrĩirio kwa mũhiano ũmũthĩ twĩ haha no tuge atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩratũrakaria area ĩno itũ nĩ kwaga thayũ koguo no twĩkĩre nguo cia hoiti kamithi ka hoiti gĩtambaya kĩa hoiti tũtembee na hoiti ĩyo nĩ kũmina twaiga tũku demonstrate twĩkĩrĩte white ku symbolize peace gũkĩra mwĩmbunge mũkĩarĩrio muona kuma hĩndĩ ĩrĩa speaker anjire kwaria direction ya ũhoro ũcio nĩ ta kwĩna predetermined outcome you are at peace kwanza harĩa kuga nĩ maumũrũrũka nĩ wariganĩrwo kuga maumũrũkire na thayũ nĩ kwĩna kumũrũrũka rwa kũhũra nginya mbunge ya Kenya kwanza arĩa maramĩtĩkĩra maumũrũrũkire na thayũ tondũ nĩyo nĩ party ya opposition kwĩji express no niĩ nĩ hĩndĩ atũkũragia he point igĩrĩ ngwenda kũ reflect juge atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ hĩndĩ tũrakũngũire mĩaka 60 koguo Kenya thaa ici tũkĩaria Kenya rĩu nĩ tatuge tũngiuga rĩu nĩ hĩndĩ arahiana gũkorwo gũka mbuĩ nĩ cianjĩtie gũka ciana Kenya na mĩaka 60 na twĩ mwaka thaa ici twĩ mweri we ndenda kũnyitania maũndũ merĩ ũhoro wa bũrũri wa Kenya tũgĩkũngũĩra mĩaka 60 na atĩ twĩ mweri wa 6 mwaka wa 2023 he ũndũ wekĩkire mweri wa 6 1982 tũngĩthomithania na tũngĩririkana history itũ nĩ hĩndĩ ambunge maikarire mbunge hĩndĩ ĩrĩa ya kanũ hĩndĩ ĩyo ya itetu makĩrĩkanĩra makiuga atĩrĩrĩ tũkũraga ciama ciothe Kenya ĩgũtuĩka one party state kũu nĩ kũmina kuma hĩndĩ ĩyo nginya thaa ici kwanza twĩ June koguo nĩ exactly 41 years ago na ũngĩrora ũru ũrĩa wekĩkire Kenya ĩ bũrũri wa kĩama kĩmwe andũ monjire makĩrwaraga kũrũĩrĩra corona multiparty ndaiga ũguo nĩkĩ ndaiga atĩ to mũhaka ambunge tondũ meharĩa ambunge makĩarĩrĩria cira wa bũrũri to mũhaka thaa ciothe tondũ nĩ metĩkĩra ũndũ atĩ nĩ ũndũ mwega wa bũrũri o toguo metĩkĩrire tweheria ciama na mũgambo wa andũ kwĩyaragia ũguo mekwenda makiuga tũrĩaragia ruga ĩmwe haya tũcoke haha ũngĩrora tũkiuga twarĩ Kenya ina mĩaka 60 rĩ tugaga atĩ twĩna wĩyathi atĩa na budget ici tũragwĩta ici rĩ arĩa twendete gũthomwo na ma internet-inĩ no nĩ twagwĩta ũhoro wa World Bank nĩ twagwĩta ũhoro wa IMF ciothe ciĩtagwo Bretton Woods institutions angĩkorwo ũkiugaga atĩ nĩ ũrakũngũĩra mĩaka yaku 60 no na hau no ũriuga mũndũ wana harĩa nĩ araditamaini ũguo gũbanga budget yaku and one of the things is actually tax more on basic commodities then ono kiugaga wena wĩyathi harĩ ona mũndũ no ũkorwo na wĩyathi wa kwĩyatha no angĩkorwo ndũrĩ na wĩyathi wa mbeca na ciringi yaku then bado tũtingĩhota kuga atĩ twĩna wĩyathi mũno na nĩkĩo ũrona nginya budget ĩno rĩ ta hĩndĩ ĩrĩa minister arathomire budget niĩ tondũ ndĩramũthikagĩria nginya na gĩthũngũ araigire please know that there is a perfect storm nĩ kuga onake akinya kũu office onire maũndũ maingĩ magĩkĩka o rĩmwe. What is the right word for Kikuyu ya perfect storm? Kihuhũkanio. Tukurute wetagwo mutherego. Perfect storm ĩno nginya nĩ ndaiguire akiuga atĩ I found a perfect storm. Akagweta corona, akagweta ithurano, akagweta drought ĩkoretwo gũkũ mĩaka 40. Koguo nake agĩthondeka budget nĩ araiga Kenya twĩna mathĩna mangĩona perfect storm ya Kenya nginya economist wa mũrĩmo no igea mena mathĩna mao special
agikoro perfect storm itu niguo ihiana ri ku ni kumino na tugithondeka budget itu yagirirwo ni ku respond kwi ma perfect storm maya maito na thogu aya IMF na World Bank matingihota ku understand ugo turame understand reke nguhe kwa muhiano nona thaici mundu wina wathe America thaici turaria athi supermarket kugura mugate okoro maika kugura mugate 50 we kugura 35 tondu kwina social protection wa kumuhe immediate discount na mugithi ndarihaga muheshimiwa ni agweta horo wa social protection aria no igwa andu othe ao akuru makoragwo na automatic safety net kuno kumina mundu ucio ndarahota ku understand ati ona mukiuga tu tax iguru you see social protection ino turaiga ni ria imafukuini no turi a Africa ni ni social protection yakwa ni riri ati ndina mbeca muiriso wa mweri ni ndumagira soso no gutire mundu ukoragwo ujirite we are Africans so ona mukiugaga ati na ndirigwite Kenya kwanza makigeria kuga atiriri riu Kenya ni gayukanitio between those with pay slips and those without haria marariganirwo ni ati twi Africans na ithuĩ twi Africans tutibatairwo ni mundu kuririkania ati ni tutithagia andu aitu akuru andu methi na nginya ona ngirora andu aya akuru mathire university hindi atukuga uhoro wa mahelbri maigaga ati waheo boom wathomithagia ciana cianyu hatire watho wandikitwo koguo uhoro wa safety net na o African witu ni undu twikaga riu waigua tukirwo riu ni mwagayukania aria mena payslip na aria matari ni ta thirikari irageria gutuonia ati ni hindi ithuĩ twina payslip turaririkania guteithia aria matari tutoire tumateithĩtie andu aitu ciana citu ona twi haha thaici ni njoi ni uri kazi ni muhinyiririku umikagerio kia matano ni gwenda kuhurire thimu maita 50 ukura kwa Jubilee ni reka payslip hau ni ngukwira toima mutambo-ini no ndirageria kuga atiriri ni twakiaria uhoro ucio wothe wa budget wa mbeca ni cingiha citinaingiha no ithuĩ twina tukuria Jubilee he handu tukinya tukaiga atiriri one man one vote one shilling na ndirito ni agweta billion no ni ndiraikara thi ngaririkana hindi ndirariga tondu weekend handu ngirĩirigwe mutumia ũngĩ aranjĩra atiriri ũkũcira cingatirwo thukuru ucio na gũkũbara no wĩcirio muthenya ni midterm rugongo rwitũ muheshimiwa ni atuhe example njega ati ahirwo mbeca cia basari no na ena wendo wa ciana cia thika cithome ni kuremwo nukumane makiria ma 5,000 ti kwenda gwake ni mathabu na gucigayania no rugongo ruria rwa kuria tutagutinda tukigwetana maritwa mwana wa waraheo 50 koguo ona tukiugaga bilioni ithuĩ andu a Jubilee turoria atiriri ona mwacigweta muno ri bilioni iyo ya divide ni andu ni mekuheo kuringana na wingi wao andu ni mekuheo kuringana na wingi wao tondu no ugwete bilioni twi haha no bilioni twagayara turi andu 10 twina mbeca no na wagweta bilioni no thie kibera kundu andu me thousands o mundu ekuona ngiri o mundu ekuona ngiri koguo ciana cia Mount Kenya ona tukiragwo mbeca ni ciaheo mathukuru mbeca ni ciaheo arimu ciana cia Mount Kenya ground ni tondu ni ithuĩ tugikoragwo uku na andu ciraingatwo thukuru muhitukiri akigerera bare wa reciria midterm kumbe ni school fees koguo andu muno ona mbeca cikigayanagwo haria andu rimwe ni metikanagia onokorwo mwina murugamo uri ungi wa siasa kana kiama kingi na kingi rimwe no tuge let us agree on bipartisan issues iria cia community yanyu na nie deputy minority whip wito wa Jubilee wetagwo Mark Mwenjera ni MP wa Embakasi West ri aratwirire atiriri Facebook ati aratake abunge ya Kenya kwanza maraigire yes tondu kuria no igwa uragwetagwo ritwa Mary uko niguo uge yes umurikitwo na kamera 5 no araigire ati aratake kuria bunge maraigire ko andu maravutagira finance bill na karamu na gwikia barotini magiraigire no nikio na ithuĩ tugacoka kiuria tukoria atiriri budget ici cirahetukio finance bill ici cirahetukio mubunge ucio arahetuki na gutire kindu kiruta mubunge akiruta wira wake na guoya ate araiga yes no akera murata wake no ko tugwikagia ka box ni tungiiga no then mubunge araririria executive kana aririria wajiko na ndikiriria muheshimiwa ni twiga uhoro wa social protection tondu ni ngoragwo ndugamiria andu mena disability na ni fuata tondu tugwe no ko maybe mathafu mau no marore baadaye no kuringana na document area in the public budget ya social protection daisi ni 38.2 billion. Correct. Na last financial year yari 39.9
39.5 niä ngona tarä gå ikå rå ka tondå rä rä angäkorwo nä 38 thaa ici na last financial year yarä 39 minus 38 is a deficit according to me. No ndikie point ya mwisho njuge Ndiritu nä atwä ra atä rä rä atä budget ya thaa ici rä ĩna deficit ya 720 billion. He deficit thingä twariganä ro nä nä rä kå trust benefit with the people you are leading. Trust deficit from the people you are leading. Trust deficit ni atiriri andu aria urathondekera mathabu andu aria ni ukumakira nyumba andu aria ni uri maheaga bataraitha ya free matiragwitikia koguo rucio rungi mugitwira uhoro wa budget deficit ya 720 billion na ithuĩ tukamwira atiriri ta mwena wa uregani ni mwariganirwo kuga atiriri we as the people have a trust deficit tutiramwitikia ona mwigo guo niguo mugwika andu maraiga atiriri tutiramwitikia na njuge nginya andu matiretikia abunge yao na nikio uraigwa research cigeko andu maraigaga ithuĩ tutirenda finance bill na muno haria mararegaga muno uhoro wa maguta fuel prices koguo oguo ndaiga hindi yo abunge maikarire the makituma Kenya itige gukorwo multi party democracy na 82 ona thaici bado ni macokete bunge na riu maravuta na guoya na nikio rona ngoro-ini matirenda finance bill mwire ni urenda ngoro ndirenda mwire guoko ndenda tuikirie o hanini na no ageithio muno munyui mundu retwo Docas Maina na ranjira woi jengariri ni riata nguo i ucio ni munyuima ni ndatigite member we gato wa Jubilee ya majikirie ja ni etinie leke nguire my brother ni ndena right ya ukorwo ngeherera kiama ndugikara kiama mega 10 na tigiti woka magetha mundu ya fury strongest supporter wa UDA makamuhe tigiti then what does that we director wa treasury ndote gitukia director ndakuria undehere office yo nyoni haha nguhe bia ona thaa ici wakiri Kenya Gazette mheshimiwa ndina ngiri 10 nyongera 10 uyu anyoni office yo augaga anyitite wanja guko ukimutwara Jubilee ni ndamutwarire ore ni ndamutwarire no ri ni ndakamenyaga ni ndumathe nake mwe ndona reho ona kiri ona kadramenya ati thufuria no arekira ni ya kumuhinga maito ni ari uka kumenya kaideke motuiki wakira na wakiri mwere ate ya kumujigu tabarira yake mwere tuikerie toke kaida ata ikonene wakiri teka muthenya wa gatatu tariki 21 wetandatu mwaka uyu kwambiriria thaa 2 nginya thaa 3 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita ugeni Kenneth wa Mburu Njambi kuma Imara Land Investment Limited ndereti-inĩ ya wendia wa migunda ndukahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igato ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yuikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia hitu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Shamba ni title nayo kabuni ile togoretia arihoyani wa title deed nayo Golden Dreams Land and Properties Limited ni maragwitira Malindi Precious Gardens project ireda eka 25 kuma Malindi Town na kilomita 2.5 kuma Marereni o hakuwe na igada cia Ken Salt na Malindi Salt thogora wa brotici ni ciringi 120 oho mena Matu Ayana Gardens ndagika 15 kuma Matu Town ne brotici ya 50 by 100 na thogora ni ciringi 260 cash na ciringi 280 na installment mathogora maya ni hamwe na title deed ohoro makeria hura thimo 0718004455 kana utuchere Ruiru Town BD House third floor Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort.
Asanti sana nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä rå cinä rwa å må thä thä inä wa tabarä ra ya kä må rä njamba ya wä ra. Thengio na twä na wanja na nacira wega Njenga nä anyandä kä ra njä nä agagå minister wa finance Michael Njenga agä atuä ka president nä 2030 kana nä 2020 nä aratuä ka just a matter of time. Nice. Rä u rä Njenga he kaå ndå aria na no wega watå karagia horo igä budget rä tå rä kä rora national cukuru cia national ciana citå nyingä na ngwä ciria kaå ndå kau nä må gå kanyita twonaria na inyuä cukuru nyingä njega gä kå yå-inä national schools maita maingä itirateithia ciana cia kä rema nä guo kana no ä na thika hai no hau tiho horo rä njega nä twerwo horo ingä atä rä kwä na ciana irorå ra ũraheana 2,000 3,000 5,000 Njenga må ndå akoria atä rä tå gä thondeka budget rä tondå aigua wanja akä aria ta arenda kå riganärwo atä må rarä thirikari-inä ya Jubilee mĩaka 10 ona tå tindä thutha ningä ya må thuri wä tagwo Kibaki Mheshimiwa Aris gwokire atä agä kå yo erä matiahotire ku address issue ĩno ya one man one vote one shilling. Reke njuge atiriri God's time is the best time na maundu mariagagirira maundu ni mambagia na njiraga andu matikana give up ona multi-party cithiukari kwambire gukorwo very hard then it came njiraga atumia arame 47 ibunge gutangia Charity Ngiru na Mathaka Ruas na Beth Mugos na CB na Joki Dung'ore affirmative action ino ya atumia take place 47 and in fact we had a meeting this weekend niturato yetu ni UNDP kuria Mombasa the women parliamentarian na turorio tiriri the 13th parliament na nyumu karirikano ni undu wake as now ladies what is this that you want to champion also for position ya push even the woman agenda again no deda musokerere gwiri atiriri we here we at the National Assembly. We must look for a way that we are going to make this country better than we found it. And even we will not rely a lot to borrow what is good from the past as we forge forward. When we start doing something different, because I have a good feeling. And no kajoki ha kimunito ni ndorite na inyona ria drari da turaturite na munyui ha. I have a good feeling. It might be hard right now, but I have a good feeling for this nation. Things are going to change. And I want to tell you that. Things are going to change. Ona igotiriri, adu marona riri ritomuno, ona finance bill wino, na jokerio na Kenya Kwanza, ona yogatho. For once, finance bill eretekerio ko debate openly. And it is a good thing. And it is a good thing for the opposition, the work they are doing. Kegoni kinyari they are moving forward. Todite kuandika young men and women, they are being trained for 2 months. Masoke matwaro thukuru maandiko ni KRA. Young men and women below 35. Maandiko ni KRA. Nigetha riri na twi haha mundu gwiko maiko na mundu rathikiriria tondu nani ni tunyumba twa broti ici cikoragwo na guku macagi-ini na kina kundu guthi nginya guku tauni mundu gwito mai broti andu ingi mehithaga na matirihaga igoti. But when it comes to using power, they use power from government. When it comes to infrastructure, mahitukagira infrastructure ya thirikari. When it comes to water, mahuthagira mai na no gutiri handu ehithanirie ndarihaga igoti. Turandika jeshi iringira matura nyumba cikumenyekana na maritwa kuna ni kwa jaba ya wira okuno kwa munyui nigetha riri unawe ukongerera to the kiti nigetha riria mai andu aku maroka kuhuthira mai mayari mai maroka kuhuthira tenant ya kuri mai maya nigetha makinye hahari he handu mekiro correctirwo he demu ya njiro pay something back mutia gitonyerera andu muno mundu mutigutonyerera andu let us people kulipa ushuru ni kujitegemea we as a nation. Listen, he andu me mugunda munene muno. Let me tell you, he mundu urihaga igoti ta Mike ringi ena gatuka gake handu na he mundu wina property nyingi muno na ndarihaga kindu. And you know that what I'm talking about. Wali horo mundu wina mugunda wina thia mutithe ya theri hena mundu wina mugunda wa macani hena mundu wina mugunda wa kina hena mundu wakite apartment cikahithanio apartment cihurite mugunda ucio wothe apartment ithatu cia mbere nicio cirihagirwo ici ingi citirihaga. What I am saying, if you are supposed to pay
pay. Give Caesar what belongs to Caesar, and God what belongs to God. What to Kenya Kwanza government is to tighten up all the loopholes. Hado hothe besa egikoro ekiurira. Guthime huko-ini ya andu ikarega guthie to the kitty to develop our nation. Why am I saying this? I know you visit America. I know you visit Canada. I know you go to UK. Things are taxed. But also, they have good hospitals. And also, they have good schools. And also, you know, they have care organization na society and we don't borrow a lot kumanaja idu adwa kururi in terms of taking care of them digera kuigwa soso witu ararorwo ate he andu turathire turamutwara genaga muno ria nguthi gucerera soso witu, you know, aikarita handu decent, and when we are taking good care of her, it is very good. But it is good as a nation tuigwe na tuikinye. I know it is hard. Tuigwe na tuikinye as a nation. And I have a good feeling we move forward. This is our first finance bill, our first budget. It is there, it has been read. No krohena haduri na negukwirari. Like not everything is 100%. We have an opportunity tomorrow. Na nikigweda kwiratiriri adwa opposition. Na nikigweda othiwire mweje ona asio the opposition. Let us sit down tomorrow. Like in the Hansard of the history of Kenya, I stood and I said, and it was recorded. Kumatiga ikareja warudi walichaguliwa wakae ndani to debate. Na niturati gato kuno Tangura, who is a very good debater. Wona oko haha ukona to point yo hideta na to point. No kuruga mori ruga mafuku. No, you are going to debate whether it is for or against, and you go on record. No, cannot to notes. Points. Not kugatere now because no, you can't do that. It is a debating house. You go and debate. Nikethe ukoro wekete research yaku. Otoria muhujia sadi. Datidaga athomanga nyona mathoma paragraph yemo makaga mundu turathoma Timotheo fast uguo magasokare uri ukungiri uria roho mutheru wa Ngai na research ya amutwara ri agatwarithia ndukatigwo munyu. Naguo guku ukoro wekete your own research, you sit down and then you debate according to the research you had done. Tondo gikoro research utani ukarora mundu wothe urugamite at the house debating. Ni umenyaga mundu ramenya nena kumurorete. Na nyini kyojuga I cannot debate what I'm not understanding. Onani ando akinya igatuka too complex for me. I choose to pass that one and I go to what I am understanding. No alia na gikuyu utafuto. Asa kuna no alia na githweri na githungu. Todo naturally no and I also thank them, you know, let me tell you no kikira gituma ndemas okay ona ni direct translation nibi herimwe okaga ona direct translation na no sama. What I am saying ni atiri nare mugacokagiria andu agatho na munyue haha because ona muthungu ndangihota ku debate na gikuyu. So ona ithu twarutirwo language ino kuria na tukimenyita na nikio tuhotaga atoikora kana ni ate munyue. So it is also good. So long as I am communicating, no here communication. Ona andu maragia, they might have translated it but they have communicated. Igeda tiriri kuma muthenya wa rucio andu othe moka tuikare bunge. Kipengere onani gakorwo ngithomera ho. No, I educate people. Before we came to finance bill and the budget, there are so many things that happen during budgeting process. Tari wana toima finance bill re, togo dikuide gitako appropriation bill. Ndramenya mudu ya kurutaru besa korea. Na tutane gira finance bill heke tutkira tawa a committee on supply. Na report iratibu. And you know what is so ridiculous? Hedio opposition yo the ari nyoba. Committee ya supply gutire waimire no neke gutire mundu utada kuga niki kira supply na kira supply ni pesa sira supply uthimeti uguo menya ati niki uraheo na niki gwaku kurenda gutire waimire aya matirenda gwitanio na kundu kurethwo pesa na matirenda gwitanio na kundu kuretwo budget no gwakinya kugana gutire waimire. I want to go on record. I sat there and I was the last one to contribute, the last person to contribute at 10 p.m. at night. Ndaetereire nginya thainya cio tuko ndenda gukura tuhurite tondu gutire mundu utenda kuheo nigetha urugame uge ni urendaga thitima ni ndirendaga mai kuria gwakwa ni gutire waimire no gwakinya miethere ya mbeca tondu riu finance bill rate eti ya miethere ya mbeca na budget eti miethere ya mbeca
staging walking tumathondekere ithuĩ tũhũrwo nĩ arĩa matũthurire magacoka moke maige twacoka mũratwĩthĩria kĩ na kĩ tunei sit there eterera to be counted ona gaboka igagatĩrĩre I am not opposing this finance bill in totality. What I am not liking in this finance bill is 1, 2, 3. But I like 1, 2, 3. Uge na balance. Yes, uge na balance. But Nikki, da kule muthenya wa supply. I want to go on record. Supply ni kugate ne fara. Riu supply ni kugate riri. Kina gigathie kuna, kina gigathie kuna, kina ne twakihe kuna. Tuge supply. Muthenya ucio gutire waimire niki. Urenda kumenya ni PS ngania kana ni ikirio ministry ni ikirio besa ni karoka ku kana niguo munyui mutire waimire. I want to tell you kwaje tuki extend ni uria kwari na request tuhigaga bunge tha imwe tuimire icio ndero tutigete ndeka ithathu tuimire inya. So what I am telling people tomorrow as we start this finance bill including myself tondu ni nene muno ri ona ni he kundu kumwe itari ndiramenya nga ndaikara hau niguo ngamenya nigetha ngoria mundu na twi nake hewe waigua ati how tuge yes kana no because we are natural you understand. So ingenda tiriri ni hindi njega muno ya gucariria bururi witu mbeca na ni ndiramenya ni tukuigua ta twahihinyo ta hindi ya Kibaki in Kibaki okari ni okire na kindu getagwo ETR ni uririkana kamashini gakoragwo ho kindu giothe wagura supermarket ni ikoragwo na ETR na ni yahuirwo muno. People don't like change andu matimiendete ni mamene sistaga but at times you wake up one morning and you find kindu kira murachejagia ni kiega and without changing you can never know what is on the other side. Andu amwe mathikirira na mathikirira ruriri ruru give Kenya Kwanza an opportunity tumenye ni kiki mweno uyu. Okay, thank you. Atirire munyui yes he kaundu kagwetwo na wanja haha trust deficit yes horo igi wastage na otoguo ugukigwataga tutikure muno gutonya tondu acio kuno ko kuri kiria marorania magatheti na aria makire thĩinĩ wa thirikari taru hena 10 billion horo igi hasla no twagwetwo ri maita maingi nditheraga ithiaga atia riu tondu budget ino nene ri igutwika atia kiundu kiwanja roiga trust ati nema tunyumba turia twaku kwaja we ni ukuona mwaki tondu kiambane taku ni gukorwo kuri hiyo magoti riu mbeca ciothe ri tukigwetwo horo wigie 3.679 ukora kindu maybe a third ati ne kuyoiago tukigwa ninge njenga ati billion taigire ciago guku riu ri ngiro ni tugukinyirwo twina njenga ati 3.1 million Kenyans ati turakuithia andu milioni 50 ri irura aiko mbeca itikahuthika wega no tukuigua ngoro uru. I agree tukiuga kwa heri mbeca cia muingi ni ihuthike wega tondu o uguo racitia na hinya o uguo quote jurisdiction ciria cikorwo cikioya magoti na gukorwo US wage kuriha magoti ukorwo mahitia manene muno ona ugikorwo wiu no naguo service riu niegia na legitimate expectation ati we ni wagu no gukorwo giserve in a certain way na muno ni wagu no gukorwo mbeca cia kuite kuiwo na gucia ni hau ni honde tweri no njuge atiriri tondu he kiurio kia one man na kia maundu macio na waja wa raise debt yo ni andu aitu mathi na mbere uguo Mike mugetikira tondu katiba ni yugaga all sovereign authority belong to us na hinyo cio no huthire directly kana indirectly uhuthirite mundu ogicagurite kana we mwenyewe riu ni tugukinya handu tugi atiriri akoma tiwika maundu maria magirire ri tucenjie katiba eno tugorwo na mundu umwe niwe MCA niwe MP niwe governor niwe senator tondu riri my question is Mike na dirego uguo niguo tugie na attention ya andu senator governor na senator na MCA ri wewe na shukuru imwe per ward ECD iria etagwo nathari ati Mike Njenga ngioka kuhakana niguo mwana wake ingire ku tondu muthenya uria tugeka uguo ukorwo hena thukuru wa thondeka ya nathari umenye ciana iria wonaga ciurite bathi-ini na reke ikorwo bathi-ini ya the county ya government igitwarwo thukuru no ti bathi cirathi ugithiaga uguo tukionanagia uria twicunjana ni mundu ararihwo ngiri 20 no aratwara mwana thukuru ya ngiri 15 tondu thukuru citu iria governor go no gukorwo agiakari governor we akoragwo busy agita media ati ni araheana bursary ya university na primary na secondary
kotangithondeka ECD muthuri uyu jamba ya wira yakona kamundu kanini uguo na Mike Jenga ati turacemania hau tukerio na kwiruta kanyamu kanini gutuingirio mwana hau uria tucemanagia alliance ya muingi alliance tia private kana mangu kana University of Nairobi tukeria kuingiria ciana hau will save a lot of our people a lot aria mahuthagira bia matari nacio ni undu wa kuria maratwara mwana tuke primary school tondu bia cikirikuo cia through CDF niki kigiragia primary citu iruirwo uria turuagira gutwara cia muingi gutwara mwana public school ya secondary kana ya high school o mangu royo again iri starehe na kuria kungi turuagira few Mike na mwana batira hau akira hau tutiendaga kumtwara private university twendaga kuhakana aingire University of Nairobi niki giki twaregire gukorwo tutingithondeka haria thi na thari twa privatize cia muingi korwo ihana ndiu ni tatia ungigwa Mike muthigigwa mwana waku arathomera kundu kwiho ne nguria ka Mike kurathire atia no secondary ngigwa mwana waku alanze unesipine view no kire alanze ni kuri high school niki giki disconnect no ri katutangi decide as a community and especially the Mount Kenya leadership ati thukuru citu cia nathari through the county government thukuru citu cia primary kids will be fighting to go there aigwa ratoro thukuru ya private ya karira akagwa ndera gutwara iriku tondu twatura tuiga ha one man one vote one shilling one dui tutigakinyaho number 2 quickly Mike tukirikia basa rero rogo twarete na Alice did ra kuigwa mwario ndenda riu tugi atiriri nitutige horo waku gati basa reform anduma no ni he mundu rakwire muthia rakwire kandi kimagiranganira form cia basa this is not very sad kamutangithi mugeru na tugika maundu maya mangiri andu ituto ni ahinyiriri kuri basa riri tujikwenda basa turenda free education mwana wothe wina thina nitwamu record haya na thina ni athome free whether no waka Kamega kana no wake Abu kana no amuraga na au mutaratara uyu huthagira wa ku approve mundu ateheo basa riri ni huthike ku approve mundu athome ithomo kia buri amen education kire tondu ndikureketie ri ndake mojuge itari utetini rimwe ni nyendete guthikiriria nyimbo na muini umwe awali anyendete etagwo Makibi James no ni akihurukire he handu ini ria kiuga atiriri ungicera na mundu utarukirwo ni sati taina ungicera na mundu utarukirwo nguhekerera riu akaiga ati ungitarukirwo ni sati hena thina no ngigura nguku kana ugure na mundu ugure nguku hau ni hega icera rina umithio okay no ngicera nake utarukirwo wicirie keri thabari no Mount Kenya maratwarana na Mount Kenya thaici haria tukinyite tugutuni ha njwiri maitho matuke mayero tutarukirwo ni shati no eneke ameo ne Jodesi we Jodesi no eneke wajagira iguru mo no eneke derito ndaiga uguo ni undu wa riri ati taxis turerwo turihe magoti na mataxi ri ari hingenia Mount Kenya no eneke akuria kungi tutekugwetari mega mirangiri no endia ngamira to gutire handu KRA ni anegwo ngiri cia keigana kuhana cuka agathi koguo murihi twagwetaritwa tax turagweta aria mara taxwo muno ni Mount Kenya twagira niki hindi ya kuruga keki no hindi ya kuria keki tukienda gutinirio Kenya na ni ngaiga ndĩrenda Black Forest hau niho story irakinya igathuka njuge atiriri twerwo atiriu arihi aria marioyaga Kenya thaici andu akuoya magoti ningi gukira aria maretio na mheshimiwa twera riu marafundithio gukorwo jeshi paramilitary koguo mari ngoraga hurukite makahura ginya bara ya mwiri na nikyo insurance na nikyo insurance twero twariho insurance bado ni mari tutaxara mbeca cia compensation no kurikia nguga atiriri tukirikia fiu kabisa nguga atiriri rugo rutomo ro Mount Kenya niyo arihi aije a taxi na agikorwo ni uracangira kuruga keki ya bururi niki kiratuma hindi ya kuria keki ya bururi niho thina urokira one man one shilling one vote nikena ithagumia jamba ya wira na the on record dinaiga maraturi no ati kuharasa ndu ni kuoya magoti ni kwa ni njira cia kona how you should treat tuma na muteti na mutongoreri wa kiama kia Jubilee wa Jamaina tuma na governors experts muthuriti munyui na ningi mheshimiwa Alice etagwo super MP na njira ni reherio gwa kwa nyumba very nice atwigira apartment the Town Jeremia 29:11 ni gukorwo ni no ni nyiki njui mibango iria ndimubangire ti ya uru ni ya wega ni mibango ate maundu manyu
nĩ makagera thutha-inĩ. Amen. Ngatho nyingĩ mũno mũno mũno. Amen. Amen. For I know the plans I have for you, says the Lord. Plans to prosper you, to give you a hope and a future. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno. He kaũndũ o anja auga atũma henũkwo atĩ mũndũ ena ngamĩra ngiri. Endia ngamĩra ici ciake ngiri, akanengerwo ciringi ngiri milioni kĩndũ. Kashi. Akaiga haha. Njega. Akoha na cuka. No we niwe wina nduka, we niwe wina kiria kingi, we niwe wina nyumba, we no uroka kuringaringirwo kwirwo rehe ushuru. Twicirie muno muno. Asante. Iria ria ngamira kuria ni tirigoti. Asante sana. Ora kwendia ngamira ruraya. Ndenda tuthie mwe kwa nginya mwe no ringi wa studio kuria nake wageci standby wageci nwe ututware rukuria matura-ini ni njui ukwanjiriria na kundu gugwitwo Naikuru twire ni atia kuhana. Thengia muno Mike na nä ndereti njega muma nayo hau kiroko kia umuthi ndenda tuthie matura-ini na tukwanjiriria Naikuru otogwo wauga atongoria a ndini itiganite kaunti-ini ya Naikuru ni maracemania muthenya wa umuthi kuruta mawoni mao iguru rigie bara ya kuhurana na njohi thumu kana iria njikirire mikana. Maracemania kanitha-ini wa PCA Neema mwena wa Naikuru. Reke tunyitane na mwandiki witũ wa mohoro kuma mwena ucio wa Naikuru Evans Asiba. Evans, kama unatupata kwa njia Mufti, je, wale viongozi wameshapatana? Na mliosema ni hakika kwamba tulipo ni katika kanisa hili la PCA Neema ambapo tu viongozi kutoka madhehebu tofauti wamekuwa na mkutano wa kuzungumzia swala nzima la unywaji wa pombe hasa ile haramu. Tumeona kwamba ile naibu wa rais Rigathi akihakikisha kwamba ako mstari wa mbele kupigana na vita dhidi ya pombe haramu. Lakini moja kwa moja acha nizungumze nao watuambie zaidi kuhusiana na kikao hiki chao cha leo. Pengine tu ukianza kwa kujitambulisha, tuambie hii leo mmekutana hapa, mambo ya pombe katika kaunti ya Nakuru na taifa kwa jumla vipi? Nyinyi kauli yenu ni ipi ka kanisa? Okay, ni wega muthikiriria anu wega ni undu wa muthenya wa umuthi turacokia ngatho ni undu wa thirikari ukinya hau ikinyite. Ithuĩ kanitha tuturaga tuhuranaga na njohi cia mithemba o yothe, no riu ni turakena tondu thirikari ni yonete wira turutaga ni mwega. Uria turenda kuga ni atiriri, njohi guku Naikuru ni thukitie ciana nyingi muno, kwanza ciana cia kuma miaka nginya miaka 12 nginya miaka 30 na miaka iyo niyo ikoragwo miaka iria yagiriire muno makiria. Koguo ithuĩ twe kinyume na njohi cio turacokeria thirikari ngatho muno. No hari undu muingenda kuga na njire thirikari na njire ra maratutongoria ona aria anene aitu atongoria itu kana ni MCA no gutuka MCA yo ndakinywaga njohi no ona ngikona MCA wa tene wariho anyitwo akiendia njohi agereirwo ni athitangwo atekũiguĩrwo tha ona okorwo ni cifu tondu macifu nio oru muno makiria nio maheagwo mbia ni andu aya mendagia njohi na ona manyitwo makarekererio tondu ni mamahembia na borithi ona iria cikoragwo gwa cifu ona cio ti njega. Kou acio nio matumite njohi ino ithie na mbere. Tupate sauti nyingine. Wewe ka kiongozi wa kanisa hapa tulipo, pengine tuambie sauti yenu ni ipi kama kanisa kuhusiana na swala nzima la vita dhidi ya pombe haramu? Kwanza kabisa nije tagwo Mugambi George na ni ndungamirire itura riri ria Nakuru East Presbytery, na undu wa mbere ni kwenda kuga ati uguo thirikari ireka ni wega muno kuhurana na njohi na ndawa ici cia kurevia. Ona ninge njuge ithuĩ turi kanitha thino ni tukoretwo naguo na ni tukoretwo turi muthitari wa mbere kuhurana na uhoro ucio, na nokio thiini wa kanitha witu wothe kundu wa ruma thiini wa East Africa akiumia giki kiroka makanitha-ini mothe tukorwo tukiaririria uhoro wa nyui wa ndawa cia kurevia na njohi cia ivango. Koguo ndu ringenda kuga ni ati mbara ino ni nene, ni mbara ikwenda andu othe manyitanire na nigetha mamiruhe na nigetha tutorie ni tukuhonokia andu aitu wakorwo ni ithuothe ni tukugia urumwe. Thank you so much. Sauti ya mwisho ndio tusimamia pa pengine tu kasisi huyu akiwa kasisi wa kanisa la Katoliki Father Francis Mreithi, pengine tu tuambie nyinyi kama kanisa mmekutana hapa leo kuzungumzia swala nzima la unywaji wa pombe na haswa mihandarati, lipi lifanywe baada ya vita dhidi ya pombe? Ni nini kingine kifanywe pengine? Njohi ni thuketie bururi witu ucio ni undu wa mbere na ni undu twagirwo ni gwitikira
ni undu warora ni okorwo ni horo wa family citirahota guthie na mbere na citirahota guthie na mbere ni undu andu manywa njohi na ciana ici cianywa njohi muno ugakora rurukaniro kuhuka na ni rurahuka tondu riri urakora ciana cina miaka 30 miaka 40 matire ma settle down matire mahikania ni undu wa njohi kindu kiria mareka no njohi rucini wira matikaruta ona ugakora nginya gicukuru mekurega cukuru ni undu wa njohi na njohi ino iracoka igakorwo ona ti njohi urakora nginya dawa cia kulevya cika hau thiini na niguo uracoka gukiona ciana citu ni ithukire na tutigukorwo na andu tugukorwo tugitegemea miaka iguka kugo thirikari uria yikite kuhurana na njohi ni yikite ikinya riega muno na riaka ikinya riu riega no ningi nitugucoka tukiuga atiriri ona ikioyaga ikinya riu ri tuwe ikinya ringi ria guteithia ciana ici aya ni andu aitu aya ni ciana citu aya ni aria tuciaranirwo nao na riria makorwo matire undu mangihota gwika thirikari ona ngikioya ikinyari na niguo tukorwo nginya na rehabilitation center tukorwo na andu mekumariria na macoka kumariria na niguo andu aya macoke gutiga njohi tondu riu magigetigo rimwe huwa ningi ni tukorwo twina thina tondu nginya mathibitari andu aingi no njohi koguo ni turaunga mukono thirikari na tukoria andu othe a Kenya tunyitanire kuona njohi ni ciathira thutha thiini wa Kenya itu ni twendete Kenya na ni tukwenda guthie na mbere. Haya, kwa ajili ya muda watatu hawa wakiakilisha sauti zile ambazo ziko hapa, wote wakiwa na mwito mmoja kwa taifa nzima, kwa Kenya wote kushirikiana kuhakikisha kwamba vita hivi dhidi ya pombe haramu imefaulu. Ni swala ambalo tutakuwa tukifuatilia kiona kwa pengine tukuona kwamba iwapo litakuwa likifaulu. Tumeona serikali zilizokuwa hapo baadaye pia zilikuwa na zoezi hili la kuangamiza pombe haramu, lakini haikufaulu. Niseme tu kwamba 100%. Tutakuwa tukifuatilia kuona iwapo itakuwa ni swala ambalo tutakuwa tukifuatilia. Kutoka kaunti ya Nakuru, kazi kwako. Mimi Evans Asiba. Asante Evans Asiba, ushani mwadikito wa mohoro kuma Naikuru na niukorage turehera riboti yo ciehanda thaa mugwanja no ninge tugithina mbere. Kamiti ya mwanya ya Senate ya guthuthuria ikuo cia Shakahola ni iracemanio mothe na Minister wa Kinyaniria Eliud Owalo uria uratanywo gutariria niki mahunjio na mathomo ma muhunjia Mackenzie marathie ona mbere kuonekana nenda-ini cio kinyaniria, na nitugukorwo tugikurehera riboti yo na ingi nyingi ciehanda thaa mugwanja. Ritwa riakwa ni Wangaci wa Muriuki, na brena kwirorera tafarira cia Inooro TV. Advantage ya Ndikani hawana course nyingi, ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli, ikifika ni hospitality na beauty ni Ndikani. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Kushinda kaende jackpot sio lazima upate game zote correct. Nilipata 12 over 13 kwa nimewin 11 out of 13. Mimi nilipata game 11. Nilipata 11. Nilipata 12.